Barothi TV, wega umagana muciĩ. Thutha wa ihinda rĩa mwaka mũgima rĩa kũhurũka rĩu, Hekalu Properties Limited nĩ tũkũmathĩire rĩngĩ. Tũrakũrugũrĩria itũũra rĩa riri rĩtarĩ na goro o gũkũ Konza. Karibu thĩinĩ wa Zion City Konza. No ndagĩka 45 kuma JKIA, ithaa rĩmwe kuma Nairobi CBD, na ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Brotici nĩ cia 50 by 100 na turakwenderia thogora wa 690 cash na 750 na installment. Igĩrĩra deposit ya ciringi 100 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 na ndũkariganĩrwo. Thogora ũyũ nĩ inclusive of title deed. Gũtirĩ kũiguĩkana thogora ũngĩ ta ũyũ Konza ũrĩ ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Tũhũrĩre thimũ rĩu wĩgwatĩre gaburoti ka raithi Konza. Namba nĩ 0798 008 008. Warie na Barothi kana 0706 002338. Warie na Alfred ũrĩa nĩwe CEO. Zion City Konza, itũũra rĩa riri rĩrĩa ũrareherwo nĩ Hekalu Properties Limited. Ũkai tũigithie Konza tũtonge hamwe. Gwa kahinda karaya matukũ-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor enyorokio na ya kũle dockside na makĩona ta yathakara. No maikaikara magĩciria nga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terazo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Hihi nĩ ũĩ taũni ya Matu nĩ ĩmwe ya taũni iria irakũra na gĩkĩro kĩnene Kenya? Kumanagia na wendo ũrĩa tũkwendete naguo, we ũigithagia na ithuĩ. Nĩ wĩigĩrĩrĩki witũ gũgwethera handũ hega na handũ ũngĩkenerera. Rĩu nĩ tũrakũrehera DC Gardens Matu kuma gwa Villa Max Properties. Ĩno nĩ Project Prime ĩhutĩtie highway ya Garissa Road, ndagĩka 20 kuma Matu Town na ndagĩka 12 kuma Kanyonyo Market, no ndagĩka 1 tu kuma gũthiĩ mũkawa mũnene wa Thatha Hill Resorts. Brotici cia 50 by 100 irĩ kũndũ kwĩna maĩ na thitima, macukuru no gitĩri nĩ mũgacĩrithie. Tũrakwenderia ciringi 400 ũrĩhe cash kwa ihinda rĩa mĩeri 5. DC Gardens Matu kuma gwa Villa Max Properties Limited. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe.
Mwathani nĩ twagũtĩa nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tuga we nĩ ihiga rĩa tenema harĩ we Mwathani nĩ ho tũrĩ nĩrĩo ihiga rĩrĩa mũthamaki tũikarĩire nĩrĩo mũthamaki rĩrĩkagia mwako nĩ twagũtĩa nĩ tondũ mũthamaki we nĩwe mũthingi witũ nĩwe mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro tiga nĩwe mũthamaki tũtingĩrĩ tũrĩ tiga nĩwe mũthamaki tũngĩrĩ kũhoteka tũngĩrĩ kũhinyĩrĩka Mwathani no tũnyitaga guoko hĩndĩ ĩrĩa tũtarĩ na hinya no mũthamaki ũtwarahũraga mahinda marĩa tũkomete no ũtheru witũ hĩndĩ ĩrĩa twĩ nduma-inĩ no mũthamaki gĩkeno gitũ hĩndĩ mũthamaki twĩ kĩrĩro-inĩ no mũthamaki ũkana ũgatuonekanĩra ona ũgatwĩka maũndũ mega na maũndũ mageni ona mũthenya ũmũthĩ nĩwe waũbangĩte nĩwe waũĩ ona thĩ ĩtanombwa nĩwe nĩtũgũka haha Mwathani thĩinĩ wa studio na twarĩrie andũ matiganĩte nĩgetha ngoro ciao Mwathani cikũigua nĩgetha mũthamaki ũtũthamakĩre ũgĩte mũthamaki atĩ wĩtĩkio umanaga na kũigua kiugo gĩaku na kũu mũthamaki tũigua kiugo gĩaku wĩtĩkio witũ nĩ ũkũraga na kũu mũthamaki nĩ tũretĩkio mũthĩ wĩtĩkio witũ nĩ ũgũkũra andũ ũcenjia wĩte mũthamaki ndĩrĩ watũmana kiugo gĩaku oro ũguo hatarĩ na gĩtũmi na ũgĩte gũtirĩ kiugo gĩaku kiumaga kanua-inĩ gaku gĩgacoka Mwathani gĩtahingĩtie gĩtũmi kĩrĩa gĩgũtũmĩte kĩneanwo nĩ tũramenya kĩrĩa gĩtũmwo neane kiugo kĩa mũthenya ũmũthĩ kwĩna andũ ũrenda kwarĩria kwĩna mĩtũrĩre itũ kwĩna bamĩrĩ Mwathani renda Jehova icenjia awa nĩ twenda kũndĩkĩrĩa mũthenya wa ũmũthĩ atĩ twĩ makĩria ahotani nĩ tũragũtĩa tondũ gũtũtua andũ athingu Mwathani tũrakene tondũ gũtũnengera ũhonokio awa nĩ tũhoyo tũcenjerie meciria maitũ tũmbĩre ngoro njerũ Mwathani tũmũkĩra ngoro yaku ũmũthĩ awakorwo na tũnua twitũ reke twarie meciria maku reke twarie uge waku na njĩra nene mũthamaki na njĩra magania ndacenjia rĩera rĩrĩa Mwathani ndandĩkĩra ũritũ wothe ũkoraga andũ hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki waigua kiugo maraho mothe mokaga kũhandũ meciria maraho mothe mokaga kũha destiny cia andũ maraho mothe mokaga kũrehe ndĩrĩ thĩinĩ wa maũndũ ma andũ Mwathani nĩ tũingata maraho ma mothe maraho mothe matũmaga andũ matikanyite kĩrĩa kĩrahunjio na nĩgetha Saitani oke na iembe wĩyo tondĩkĩrĩa andũ akũ nĩmekũnyita kĩrĩa kĩrario mũthenya ũmũthĩ nĩ tondũ ũgocu wa rĩtwa rĩaku Jehova nĩ twakania mwaki waku wa roho nĩ twakania mwaki waku wa roho nĩ twakania mwaki waku wa roho Mwathani rĩrĩa megũkinyĩte mũthia Jehova reke makũigue reke mũthamaki wa thayũ monanĩrwo mahe kĩambĩrĩria kĩerũ arĩa mũthamaki mekonaga atĩ no makuire to mũthamaki gũtirĩ na rũciũ ũgĩta mũthamaki wendo na mĩbango mĩega igũrũ ritũ na tũmenya nĩ kũrĩ na rũciũ rwao arĩa mũthamaki marang'ang'ana nĩ tondũ wa mawĩra marang'ang'ana nĩ tondũ wa mbeca Jehova ũgĩte fedha na dhahabu nĩ ciaku nawe mũthamaki nĩ ũciheanaga Mwathani we ũheanaga ũhoti wa gũtonga ũramahe nginya ũhoti wa gũtonga we ũheanaga connections mũthamaki ũramahe connections thĩinĩ wa rĩtwa Jesũ Kristo tũramenya gũtiĩga mĩbango ya ngoma gũtiĩga meetings cia ngoma ibangagwo nĩgetha ihurunjie andũ na Mwathani mũthenya ũmũthĩ nĩ twahurunja meetings ciothe cia ngoma nĩ twathũkangia meetings ciothe cia ũrĩa mũũru Mwathani magongona mothe ma ũcai mothe ma ũgaga nĩ twamarega twatangatha breakthrough umanĩte na kũrĩ we Mwathani magongona mekurutĩtwo tĩri-inĩ rĩera-inĩ ona kana maĩ-inĩ nĩ twakiria twandĩkĩrĩa magongona macio merugũrwo magũrũ maitũ monitoring spirit itũmagwo nĩgetha imonite andũ magĩthikĩrĩria mawĩra-inĩ imonite andũ magĩthikĩrĩria mebarabara imonite andũ nginya makĩaria studio yaba Mwathani twandĩkĩrĩa in the name of Jesus Christ monitoring spirit nĩ twacirega nĩ twatangatha wega waku nĩ twatangatha ũhoti waku Mwathani ndandĩkĩrĩa arĩa mũthamaki marwarĩte kũhĩtũkĩra kiugo gĩkĩ ndandĩkĩrĩa nĩ mahona mũthenya ũmũthĩ ndaingata maruo mothe kuma mũtwe nginya kĩara gĩa kũgũrũ ndandĩkĩrĩa gũtirĩ ruo rũgũthamaka as long as kiugo gĩaku nĩ kĩrario ũgĩte Mwathani ũtũmaga kiugo gĩaku na andũ aku magakũrwo twenda kũndĩkĩra kũhĩtũkĩra kiugo gĩkĩ andũ aya nĩ makũrĩtwo Mwathani mĩthingi yothe ĩramaumaga thutha mĩeri yothe ĩramaumaga thutha ciho ciothe iramaumaga thutha ndacithũkangia Mwathani kũrĩa marerĩtwo matigũthiĩ na mbere kũrĩa marohetwo nĩ delay Jehova I cancel that delay in the name of Jesus Christ I cancel that delay in the name of Jesus Christ arĩa mũthamaki mena wĩimbo ndaingata wĩimbo ũcio Mwathani ndaingata wĩimbo ũcio Mwathani arĩa mena ironda ciagĩte kũhona ndandĩkĩre Jehova right now reke ciume instantly in the name of Jesus Christ ndatangatha ciume Mwathani arĩa mena cancer ndaingata cancer thĩinĩ wa mĩĩrĩ yao ndaingata diabetes thĩinĩ wa mĩĩrĩ yao ndaingata stroke Mwathani ndaingata dementia in the name of Jesus Christ arĩa maretera opportunities cia mawĩra ndahingũrithia mawĩra macio Mwathani ndahingũrithia mawĩra ndetie ma customers mawĩra-inĩ macio baba nĩ tondũ we nĩ wĩkaga nĩ tondũ we nĩ ũhotanaga
nĩ tondũ we nĩ ũtũiguaga arĩa maragweteria green cards mwathani rĩ nĩ ndacihingũrithia arĩa maragwetekeria visa nĩ ndacihingũrithia arĩa mena mathirĩ mwathani na nĩ marigwo mekũrĩha atĩa rĩ nĩ tũkũĩ wĩ Ngai ũrĩa ũtũteithagia kũrĩha mathirĩ mwathani mateithie kũrĩha mathirĩ macio maririkane na njĩra nene mũthamaki na njĩra maigania nĩ ndagĩtangatha guoko gwaku kũrĩa kwĩ hinya kũratambũrũka igũrũ mĩtũrĩ yao arĩa mũthamaki methe moe na igũrũ moe mwathani to mũthamaki nĩ wĩkaga arĩa mũthamaki marigwo mena ruo thĩinĩ wa ithũri ciao arĩa mũthamaki Jehova mena ũimbo thĩinĩ wa nda ciao arĩa mũthamaki Jehova mena ironda thĩinĩ wa nda ciao nĩ ndacimunyũra rĩu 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 mwathani kwĩna angĩ makuĩrĩirwo ikuũ itaramenya kũrĩa ihana awa ndaingata ikuũ ciothe cia ngoma ndaingata ikuũ ciothe cia ngoma ndaingata ikuũ ciothe cia ngoma kĩgongona gĩothe gĩa thakame mwathani nĩ ndakĩrega mwathani ndandikaria no ũrathamaka to studio-inĩ no baba mĩciĩ-inĩ itũ nginya bũrũri-inĩ witũ mwathani no ũrathamaka o hena ũndũ ũmwe twahoya reke thayũ waku ũthamake thĩinĩ wa bũrũri ũyũ reke wega waku ũthamake thĩinĩ wa bũrũri ũyũ mwathani kĩrĩro kĩrĩrĩtwo nĩ ndungata ciaku rĩ ũgĩta mũthamaki atĩ we no na kĩrĩro mwathani ugĩte we no ũtũgiragia maithori ũrũgiria maithori nginya bũrũri ũyũ mwathani ona mbĩtĩka yothe ngucanio yothe nĩ twamĩkirie in Jesus mighty name ona ngucanio yothe mũthamaki thĩinĩ wa mwena wa kĩrĩma mwathani nĩ twamĩkirie Jehova we declare papa ciaku nĩ egũkinyarĩra Jehova ti wendi wa mũndũ nĩ wendi waku mwathani twandĩkĩrĩra gũtirĩ mwathani mbĩtĩka kana mbara kana mũthamaki magongona mangĩambarario kũhĩtũkĩra njĩra itiganĩte nĩgetha mũthamaki ũgĩe na maũndũ moru nĩ twakiria magongona macio twatangatha gũtirĩ ciana twandĩkĩrĩra gũtirĩ arutwo twatangatha gũtirĩ aciari ona kana andũ aitũ magekua mwathani kwĩtumanĩte na kũrĩ equal premature mwathani twasikiria tũingata roho wa gĩkuũ mwathani tũingata roho wa gĩkuũ mwathani tũingata roho wa gĩkuũ in the name of Jesus Christ marasota kaparabo mwathani thamakatha ciaku nĩ tũiganĩte wĩgo waku nĩ ũtũiganĩte kwĩna andũ marahĩtũkĩra moritũ rĩu ona marigwo megwĩka atĩa kwĩna andũ maraingatwo nyũmba kwĩna andũ marerwo mũthamaki ona othe nĩ megũbutwo nginya wĩra Jehova nĩ tũĩ nĩ wĩkaga mwathani wĩra ũcio nĩ ũkũrũgama wĩra ũcio nĩ ũkũrũgama ihiko icio nĩ ikũrũgama ciana ciao no igũthoma ngoma itirĩ na kanya mwathani we twerekereria ũthamake na ũrute wĩra na hinya waku wonekane tondũ we nĩ ugĩte na gũtingĩcenjeka thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo hoya ona twĩtĩkia amen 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 wow hey wadirikania nĩ twari tũkoragwo na show baide ona tigo gudarika de mahoine darika de mahoine ke hoya darika roke da wari kira ginya doria oh my god na iko ni mahoya turathi na mbere uguo darika haya we anganizire muno no mwina show o mahonda ndaigwa no korwo ni uramenya view mathina mamwe ma maria hetwo kimbia kiu ni mamwe ma maria wagweta riu ni ngukenaga ũgĩthie na mbere actually aga mũndũ mahoine gakuma maũndũ maingĩ tondũ rĩ watũma ndĩcirie he madamu wa ngorire handũ last week ũkoretwo na gathĩna kanda ndambirie kwĩimbia agĩthie akĩrwo nĩ fibroid niĩ tũkĩarangia ũguo rĩ ngĩmwĩra makĩone kĩ ya we wakĩambĩrĩria kũhona na okĩte kinya na ndawa ci bagi na nĩ mũratha wakwa ahũrĩra thimũ iyo anjĩra rĩu ona ndiranyua ndawa ruo rwambirie gũthiĩ rweherete ona rĩu nĩ ndĩrahota kuma na ngathĩ na hĩndĩ ĩyo ndaumaga atinda nyũmba no watangathire kiugo kĩu niĩ nginya ndĩratigĩra rĩrĩ nĩ kũndehera andũ mena mathĩna tondũ rĩu ũcio ngĩmwĩra atĩ na akĩnjĩra atĩrĩrĩ na tondũ kiugo gĩothe wagweta maũndũ maingĩ ũnjĩra nĩ mahingaga nĩ ngwĩte kĩongo anjĩra afuthi ndũkariganĩrwo waria kwĩ arĩ kamwe ya kiugo kĩu magakinyanĩria na nĩ kĩtuga nĩ wega kũgweta kiugo nĩ ndahona wĩra nĩ gũthiĩ na mbere tondũ arĩ kamwe ya kiugo kĩu ũngĩria mũgarũ rĩ ũkorwo ina araika no ndũramatua busy ndũramahera kũruta rĩu we waria ũguo rĩ arĩ kamwe ire kiugo kĩu makĩenje kũruta wĩra thĩinĩ wa mũndũ ũcio ningĩ kaingĩ makĩte kiume kiugo the makĩte tondũ ndoimaga nyũmba actually oimĩte tu oke twaranĩrie na muthenya ũyũ ũngĩ nĩ oimire na agĩthiĩ na ruo nĩ rũnyihĩte na ndawa iria ndanyua cia ruo bothi Ngai nĩ arakũhũthĩra Farothi Ngai nĩ arakũhũthĩra na tondũ andũ no moĩ haha nĩ moĩ no ũrega gũtuĩka pastor wahota kũgerio gacĩra ka werũ we nĩgetha Ngai akũrehe harĩa heho
Hega sera gatwa sothi umuthi. Kwa Weru. Mahithia manene ati ndamwirite oke Friday. Tokire riagire kuhurira kunjui direction ngimenya basi. Riu nie kuhurira Tuesday ri akinjirwo uguo ngimwira he okay. No ngimwira still utigire no waka rucio Friday. Gaida ngire tondu ni ndaga nginya we wigue wira ta ucio. Ni undu ucio uramakirie. Anyway, he mutumia Sunday ndani ya mic ngake makata ndari ya na microphone atuhire testimony Friday okira kirugamira mwana wa kwao wa mwaka na nuthu niguo tungihana testimony yo aina cancer stage 4 andu mugande kona no agioka akimwitikiria imagine dada ucio koretwo gitumukia muno tondu etikagia kabatangatho aturaweda ona in fact rugia kuma hinde ojira ajonire kanitha ndari ukama choose kana Friday no uria kwandikirio Sunday ati amukagira oguo uria gwatangatha oguo akamukira na mukirite mawira muno riu akiwa atetekeirie mwana ucio na agiuka na akiuga ati mwana urenda tumurigikane tondu wa cancer andu moga mangihonda riu no nginya akui no menya after mahoya ndagitera maithiri cancer aga mwana arahona uguo narahona no si urathira kabisa. In fact farothi ugithikiriye testimony ndia henaga wiki ici ri ndugire sister anake arangenirie muno by the way we nake tekagiria nginya baba wao the same problem ya cancer gaira meftia tando uria gwatangatho unginyita kiugo kiu uguo niguo ngaiyekaga acha ndakenirie njirite ati unjiraga undu no kahinga koguo ngiuga uguo ri na after that ngiye kumena niguo njirire uguo riu ngire anjirire ndiramaka ndiriguo ai farothi tacokera hau ati akwirite ndimwiraga undu no kahinga inyu murona atia haha boti horo adia ta ko tondu inyu murona atia githe mutiona ati kuhothorwo ni ngai haha nginya kuhokinya gutangatha gicigo ndu makahona that's the thing utajia kuhothorwo uguo ndienda gutuika pastor ndienda gutuika mundu wa manafu ririkana uguo ni aranjiri ndirambia kunyihia kuria raimbite na ruo rurathira na arahota kumagara gathie gucaria that's it rucio ramakirie muno that's it kinyagia tha ici ndira coming to terms no ndu ucio aranjirire ndirigite ndigukwira tondu we ni ugucinirira ona ndi akiona he ugi oguka umutangathire uguo mundu atige kumenya ati ngai nieke kumuhuthira uguo we ona Samuel agitwo ndamenya ni aretwo oragia eri atiri niwe wanjita tando amenyete kuigwa mugambo eri koguo ngai eri ri aigure tari eri aria riu nawe ri riu ni toko ndi eri haha tha ici ndenda gukwira coka waigua ringi uguo ri mwira mwana ndi haha we ere ngikoretwo na kimbia kiega na ngicokere ngai na kuri andu ingi muno makoretwo magiturumirira kuma Njiri kuma na Nyuki Laikipia a lot of people actually tuthiete nginya nyamu ire tuthia cia radio ndiaga kurugamio ni andu aingi amwe na matinjigwa radio-ini riu nginya twina andu aria indi manjuragia ati ai we kai niki andu othe marauga tukuona tumuroragira kuria YouTube nginya riu karigwo ati tukire igongona ria YouTube kana radio koguo ndu mucokerie ngatho muno nginya aria twire gukuona ukuria mwana na Nyuki and everywhere na ni turumagirirwo muno ni atumia na iretu ni maturumagirira na njira nene muno makiria ngwiciria ndeto iria twaragia haha na nganuki na kanitha ukoraga atumia ingi na iretu ingi ona tugire no me tigukira kiria muhirego Ibrahimu no no ngena nginya hindi Jesu nio matarikaga ri atumia matiatarikaga ri no me ahonirie rume 5,000 utegutara atumia na ciana atumia na ciana tuwetagwo koguo bari ni koguo ni athuri matarikaga koguo ri koguo atumia ri mako maringi handu Riu koguo ni tumakoto makiturumirira na njira nene tugacokia ngatho nyingi muno makiria thank you kuri ona aria maturumagirira kuma kuri diaspora thank you kuri aria ona maguraga indo iria nyendagiria haha ni tondu ni moi tutinge mahingica ndimucokerie ngatho turari kuria Diani turarikirie next week turathie Juja kuruguria ngatho nyingi muno kuri inyui endo ni matwendete muno na ni jitumite na ukuraya jokia ngatho ona kuri andu matu supportaga partners aituothe kwa Farothi wa TV na kule sisi ya Dadora timu yothe ya Zoom we love you so much Zoom team is a serious team Friday ndo mahoni gai Friday atiriri na nieri onoko ndiere Zoom ri ni ndona ga testimony ati githomo muthi kigarurukire
kire tukubangite guthoma andu mambiriria mawira makiambiriria twaburoire ngai akianjia kwaria ku Zoom-ini reke andu mahone reke ngai one mathina ma andu amagwete and in fact gecenjeria hau ndiraonire gukirwo guo ndo ndio mukiandika yes ndirafikite temptikite kuingira no ndari bara riu ndariga gwatiriri kabaigire thini wa githomo kafogo ta no watora ngari kafogo tange kafogo ta ingerire iyo ngari ngigire kando koguo timu ya kule Zoom na kurundu Zoom mathani wa miss muno in fact haha kaneta kuhutia to hutagia Zoom wagane kwa mahoro othe no me Zoom ri tutiratengerio mundu haha producer ni atutengeragia na joki ngatho ni undu wa testimonies iri ikoretwo ku I mean ni jokagira kaingi ni nguragio ne kiugo na testimonies to ndakena mundu ngeruri hati aroria mahoya macio maokaringe ndumunire hati arigirwo ene rahab mukami ati I hope we have another prayer session soon I have testimonies from the last one. Wow. The testimonies from the last one. Look how tinie na morio nego thirathira how tinie ni fraudi tabangite actually our very first show in October igako ya mahoya. That's it. Mark that's the our very first show that's the mbere ya October igako that's the mahoya. That's it. So prayer request ciambiririe guka riu tene actually cioke tene ciambiririe tene na tuga print ciothe cigirirwo ha hoja na wakimakia ndio twakwa tumite twarikia kuhinga wow tatu tukoto kuruta na horo maitho mugwanja ma ngai na ngarikia Sunday ndarikia maitho mugwanja ma ngai ri tukuingira fasting wow koguo twakwa tuhana o tukumite kirimaini haya na mbeo ndekira hau niyo gutuma prayer request ciothe tuga print tuigirira haha na no ni the product ya mahoya na testimonies we product wa very mahoya na testimonies na no wega muthikagiriria testimonies by the way to the testimony twaragia haha na reverend na ginya iria cia Sunday no he ingithikagiriria Sunday ginya ngoria ngai watu cia online ame ndigwa na icio twaragia nyingi barodi nduria yani ukono nduria ukoretwo giguthenia ngai akibikira mundu ungi ati ona utegubatara guthikuigirwo guka kana kuhoerwo ukambiriria kuhona. That's it. Koje murio andu baretagira green card tiumite nyingi na ndari guntando mundu hana no retera yaku kama ka grace undu thirite no gigo mundu ge grace frani na ndakure fraudi grace onaga mweri uyu ri ne grace ino tatu mweri hana grace dona muno grace andu aria visas kuma green card kuma na cancer na wibo icio ni irathi muno mweri uyu so aikona thina tocio ofati utagathe tu no amukira oguo tu just like that. Wow. So karibuni sana, thank you muno God's own Rahab Karanja, thank you Monica Gradis McCormick, Jackie Duncan, Ruth Kamau, Phyllis Mushiri, Magi Mwangi, Ngirugutu Regina Kamau, Ezekiel Dongo, Joseph Weru, Jeremy Saruni, no iwaro miola maigi heta goko. Mekuo, daisi. John Mugai, Patience Boro, Sarandongo, Ruth Kamau, Goshen family, Damaris Kamonyo, Beatrice Marango, Goshen family, Nina, Lydia Favor, Cizirien, Anne Wadia, Mary, Mudogo Ituo, Ankema Nikit, Terinyaka, Maureen Muthoni, asanteni sana. Murege muno guthie ngimugeithagio kahora o tugithiaga na mbere niga tuingia thiini wa kiugo na muthenya wa muthi turario horo wa njira ya Weru. Njira ya Weru. Koguo hariria diary yaku na bairo nigetha tuthome. Perenda nyambe ndihe bill nigetha wona tuingire officially na ni wega andu aria makoragwo na testimonies mugaikara mugiciandika guko tugithiaga na mbere tondu he mundu ugirite testimony guko by the way he mundu koragwo ukite tondu ni kuri testimony ndagwa session iyo mugime skip go day part wa session iyo ya testimonies ni tukumikira uritu tondu no menya rukwaja mumenye he andu mamirumagiria me serious omenya kwaja thina rat kuona guo Tuesdays na Fridays ni gutomuka testimony nyingi na ndora mako Tuesday na Friday tia shirika koguo menye andu acio maguka kanitha Sunday unless
aria mari kuma heane testimony kana ni heane ndogo cigwa akamekwa da ibada ya watu testimony ya thegi ibada yao taudo na raha kana jaruga ta he in Zoom class last Friday wow auga hono ile Zoom class haru magirira unuko ndi hotie kuingira Zoom ni ndakenagio ni kiria kirandikwo hau maumirira ni ndamonaga uria haria marandikwo so happy by the way reke ndihe mbiru igire ithatu guo haha na ngwambirira na kuria mwena wa Nyandarua ndina ikainya by the way kuria Nyandarua mundu wiciragia no arime mundu endete urimi mundu igua no arime kabici matharu waru na indo ingi hena ikainya cikure mwena wa Nyandarua na cihandu hega muno by the way 4 acres na no ugure per acre kirio gweka guka inbox yakwa nguhe details makirie ngutumire mbica ndina ikainya cihandu na diciredio oeka kado no ugure ciothe i hamwe no oeka ina taito yayo kugu genda oeka icio inya kana hihi o imwe gatagati ga icio inya kana igire gatagati ga icio inya oka inbox yakwa I'll give you more details na nigetha undu ucio korimo kuya namba ya thimu 0798008008 nigetha nguhe details undu ucio ngi Express Terrazzo Center no tuthiite na mbere na ukurutira wira ano gaguririkani Express Terrazzo Center riu matirekiro mici ya guikara kana apartment cia gukomborithia kana flat riu marekira terrazzo mashukuru magekira terrazzo petrol station nini magekira terrazzo makanithaini iganda magekira terrazzo mwakoro wothe orako kugwe kowi na mwakoraka bit shukuru petrol station kugwe wothe ndagweta kinya mathibitari na mafengi gutire kundu marekira ku corporates ciothe ni marekira riu no mahewira na wira wao ni wikuranire na no wega nguririkanie by the way no wega mahurire tene mufangane tuno thie kumahurira ukore haria maguikia ni haraihu to mena site cirathie na mbere mena site kundu gugwitwo Nyatike kuria Githumo mena site kuria Rongo University Githii mena site kuria Nyeri mena site Nyandarua mena site na Ikuru gatagati ga kunge kuingi kuria mathiete na mbere na gwikira weko ni uraka na ni urame no nginyo gekira Terrazzo Ariana Express Terrazzo Center dino igatu thio githoma haria hothe handikitwo Terrazzo ndari uhoro wa Express Terrazzo Center mena rori ni undu wa gwika gukua materials tundu marakwenderia materials magwikira installation no ikowe na mafundi ma kwikira installation ni sawa ni megukwenderia materials macoke makurehera site na rori yao mahurire 0798333000 0798333000 kana no uginyire onanie ungi akumanyita 0798008008 mari hare Eastern Bypass ile aka Makis ngithia hu ni kuona nduka ya wahetuka RFH Hospital me hau mbere mena sign board ne yandikitwo Express Terrazzo Center dikiririe na kuria mwena wa Konza ni tondu he video irarekereirio ni mundu gwitwo Alex Chamwada oi ugimiona Inui Konza as we speak Konza ugutoraria thaici ni ati University ya Open University of Kenya ni arikire na kiambia Christ University ni ronanirio administration block ugimira ni thaka muno ni kurikire irarigirira maroigire by December ya gundu gukorwo ithiru wow nacio admission iroka before May admission ya Christ University haya thino wa video May next year wow. Before May next year wow aya kuma hau Riera University they are featured there ni marambiriria ya university Riera University oku Konza gatakate kama undu maingi mega twina link yo kugu genda guikirio link yo no okay inbox na tuguikiria link yo no okay inbox ya namba no 0798008008 riu ri iyo ni Konza City kuma gate ni guthie haria turendia Zion City Konza ria turuguririe nawe ni ndagika 5 peke yake na turakwenderia 690,000 cash wigire deposit ya girigana icio inge within 1 month ukororiketie nake mundu wa installment ni 750,000 wigire deposit ya girigana rimwe icio inge within 6 months ukororiketie 0798008008 kana 0706002338 one Alfred no CEO wa Hekalu Company Limited ino ni project ito ya gatandatu nake na icio inge ciothe ne tuheanite taito neno niyo ya mwisho kwendio the 1 million imwe actually korwo
Alex Chamwanda ne arekereirie nyamu agatene tutingirendirio guo turamendia. So take advantage ino ndio ya mwisho kwendia thogora ucio. Oh my God. At 690 cash. How? Anyway, uka inbox gwikiria link yo wa mirorera ukunjetia mabuoro riu nigetha wigwatira handu hau. Yes. Karibu. Nigetha tuingire thiini wa kiugo njira ya Weru. Yes. Brother ni hani tando tori horo njira ya Weru. Na ndiramenya hena undu ngeyenda gutwariria. Ni tando he gacira ringi tugeragio gacira kau ka Weru. Negwa. Na twagerio gacira kau twagera njira ya Weru tukona ta tuhitie. Sure. Na niko ndanyonia andu ni kuri njira etagwo njira ya Weru. Na gutiri mundu utamegeraga rita rimwe kana meri. Na kana matatu njira iyo. Reke tuone uria mandiko mugiti. Uri gatombe tuthome thini wa mandiko. Yes. Kenya banyajirie thama kana baguthia tumu. Thama 13 muhari 17 ni 18. Thama 13 Exodus 13 muhari 17 na wa 18. Ke twajiririe hau. Exodus 13. Yes. Exodus 13 muhari 17 ni 18. Chapter. Yes. Okay, chapter 13 verse 18 verse 17 and verse 17 18. and 18. Yes. Njira ya Weru. Riria Firauni arekereirie andu a Israeli mathiere. Koguo ni marekererio ciana ici ciere bũrũri wa Misiri. Ngai ni ugite time yao guikaraniri. Na Ngai ni ugite muikara miaka 400. Yes. Na after miaka 400 mathirari mefitio. Tando bũrũri maũndũ mothe ogeragira ni mari timelines. True. Gutire temptation ona gutire bara itakoragwo na deadline. Ona ungihitukira maundu mahana atia ona ikondo ni makorogaga atia ona ikondo ni maukagirira atia undu wothe ogeragira ni uri expiry date. Sure. So Ngai ni akoragwo taimite so koguo miaka 400 no riu ungithoma Bible no somehow no neta confuse hanini to Ngai augite miaka 400 no maikarire 430 ungithoma mandiko maikarire 430 no augite miaka 400 ni njigua hena debate etaringaga ndienda kuingiria tondu ndikithomete muno no ni njigua ngimakiwe ni 430 ngimakiga 400 no rure merito me ukorome ukombo miaka 400 no ruwe no thateri matiorio kombo ko na hende ya Yusuf ri ari hare gite ke iguru ko nona eyo ndingitarwo 400 tando tio kombo ini eyo mari otongaini ko eria Ngai ugite ri meno ya gukorwo makihiririo 400 mohoro ri mauma kore through Passover through the Camelia mekiraga hari iguru ria murango ri ya mahonokia ri magithie ri riu ni ho Ngai araria au tathoma tiguo ri arauga haya riria Firauni arekereirie andu a Israeli koguo ni aregete no ni amarekereirie konania he mundu ngeraga nginya gukuhe promotion ona he mundu ngeraga ate ndukahika ona he mundu ngeraga ate ndukona wira no ari kurekereria tando Ngai athanite ni athanite riu gitu no nginya mathie koguo ni gwakinyira kahinda Firauni akimarekereria na Firauni kendangathire andu mehande mere atiriri kiria gothe kiragire thereme kiria gothe kiragire thie na mbere no gigukurekereria aiko Firauni arekereirie ri gutire kindu gitangikurekereria ona murimo cio no gukurekereria ona kiurito kiu no gukurekereria koguo Firauni akimarekereria tereke tuone Ngai ndamatongoreirie njira-ini ya kuhitukira bururi wa Afilisti Ngai ndamageririe njira ya kuhitukira kwa Afilisti alafu ona gutuika iyo niyo yari njira iria nguhi so abotige koguo na bothi haha ni mwandika ni mwagerire haha so okiuma Egypt ri ogethie kore Israel kana ru Canaan ri Bible ruga atiriri he gacira kari gakuhi na shortcut no ga shortcut kaure kari na Afilisti ko Ngai ni angiamageririe ga shortcut na makinye na ihenya koguo niguo arauga na koguo Ngai aratura atiriri bũrũri Ngai no kugeria ga shortcut no kinyere bondo marigotero wakinya atia tando hena ga shortcut ikugeria koguo hari na njira igiri hari na ga shortcut na ire kwingi katona ri nigukorwo Ngai oigire atiriri ni Ngai urauga mangicemania na mbara ri koguo ni hahe na mbara muno bũrũri ketuthii kahora to kinya ndikie producer ndagutira ati guthubura muno to kinya ndikia koguo turona atiriri hena gacira kanini ga gukinya
ona gacira kanini gakuiga biashara gokuhe muno ona gacira kanini gakombatira ume MCA no tuka president izi gakuhe muno ona he MCA woimire guku kaore tuka governor wa Garissa from MCA to governor that's it kunde kuri tucira tukuhe ngata kiuguo na to haha baithe no guthomere ifukuri atiriri bururi ithano mandiko mugete gokinyire kahinda ando magitiga njira iria ndaya makenje kugera tucira twamikira baithe ona kwanyu gutiera tu toingi muno kona he gacira gaguturikanĩria ndanagakirira muthuri wari macani-ini akanjira we trespass gicoka ihenya tucira tu twe bara tu niko twahatuka tu irigwa cucu na nigakuhi tucira tu tukuhi twe bara muno tu tukuhi no ndia kubira na banga tucira turia tukuhi tuna kinya kindu kire mundu ndakona narua kibara muno by the way na hau neho Ngai atendaga na hau neho thina witu na Ngai Doria wa forex no ne besa na ihenya muno no ne ubiki na muno to uikara na haho gorodi no tujuga wenda nginya ginya iri tare cio ginya fake ndita ndona hande besa weje ndia gutoka na ihenya tucira tutu twe bana Ngai akiaria ati gaka gakuhe kena bara nyingi gukira ria ndaihu ono karigwa how comes gaka gakuhe niko kena no kona nima tuto mikra tawo ne toraira ginya kwene oigira ginya kwene ni wagirio ne kahingirwo ni urugire hele kora ngui utakaria kwaja ngui ndio koro go gatagwo ne thigigi na ndu ngime na tutu wenda mundu na gutonga na rua ndomorie worie tha ici wigwe marenda tu kukote jakena rua hikena rua giesia na rua ru gehika tu uguo oge miaka ire tu wage mwana nona no wikarite turagina mundu gerajire muhunjie nie ndarigwa ginya mundu gerajira ndenda kuigata mutumia akwa ndamuria niki ena miaka ire tari agia mwana Ngai eri atenda kumuigata yamuri eri umuigate kikena kisi ya hoyagira ena miaka ena 11 na ndamuigatete na mesawa marakena in fact ngemura ona heno gerokire mena 16 na ndamuigatete ne eri no utikwenda nge mundu 19 ni oe uratha wakwa 18 na ndira niki tanduru ne arenda narua ndio hamwe na muthuriwe na matitiganite mendaine muno na matigana in fact mutumia taragiro ritwa ria muthuri Jesus Christ igwa na futhiri tondete ndiuga ati ni urugu kinta mondo na ruai no tareke tone ne Ngai uraria na no Ngai akiaria handu Ngai araria no nginya tuhacuthĩrio wega arauga atia nigukorwo Ngai oigire atiri nigukorwo Ngai augire atiri ngicemania na bara ri mara abotige nigacira kariko kena bara muno nigaka gakuhi mini gacira karia gakuhi barothi ke bara ke kaunde ko kagirwo muno haya akiuga atia mona bara megwika atia magicemania na bara ri mahota kwiricukwo ici ni Ngai roga gaka ni gakuhi no kena bara nyingi mangikora nacio ri no mericukwo macoke ne Ngai roga no ngiona Ngai akiuga ni amenyaga itandu Ngai ni onoi atitendete tutu tuku ni tutatuma mundu akue ngoro oiga ndekugeria ringi no ni gukora barothi ni gona gwete o ongera gakuhi na kora he stage ogubati kuhetokira na ndona mehetokira ona wakinya no gacoka umicokere ndigwa tukirwo tiriri aiko hewa no tarutire wi mwana kana wi kihi rora kiria acio ni urona guku ti kwenda na tuonate online kwenda ta he mama wiho okirite muno mama wiho ginya uracuha na murango ndakwira ko monete hihi rejonate ibagite ya moni ya thade uri haye ndumui ugu ni oikaine ogira mundu joy na no ro ndi toreria ndu beya ha muno twire muturiro tuturaga ni uri level na ni uri stages tugaga terere ni kuri stages tena ni kuri phases no tuko stage imwe no tire phase imwe okoro he handu kinyite ni itakinyite no na ni ndorete handu hau no ru ndi ndenda gukinya na ru handu haria no he undu Ngai enda uthome no tathomete uguo mandungi kinya hau urenda koguo he handu ingikinya ngererio na ihenya he ungi
nigetha hakinye yes ekugera njira irathi akahura kona agathi uga akahura kona nigetha hakinye ndikereria uyu wakinya na ruwa ndukame kumutwira to tukuhe handu wambite kugerio nikio kinyo na ruwa na wendo hagerete tiga nake na ikonde kuhagerete abotiga na kioro uguo he urabangirwo ni Ngai aikohe kirathi atathomete egũthomera hau athie hanona hau athie egũthomera hau na no nginya githomithio kia hinya ne to thiete murimo na ndowe kugure guthia na mbere no marone mahigo kana ruwa no ndowe ro guthiaga erone ere meko ni megukwira uko ni ukora he handu uri higicanirwo tondu he githomo gubathie guthoma no ndona thoma ona he mundu thie ingirite wira he ungi uthia akabindo acoke kirathi aigirane na system yako ri nigetha one wira no hari uthiaga onete no kenda kumenya bũrũthi ri orie nginya aria mahikanirie oguo para donati ona gitikiri tuhuthire haha ndirokirira mundu gitikiri huthire haha ndaba kuheana mukana tara bũrũthi he mundu ndirarega ati ndũngĩenda mundu wa muona ũguo no umwende ũguo arafu wa muona ũguo muhikie o hau umuhikie he handu mutanagera he handu tar mundu ucio ndũramũmenya wakenio ni nanja ndũramũmenya thĩinĩ wathie kũrĩa taru ri kuhikania tene ni kugana ni kuru kuhikania ni kugana ni kuru gutiri kindu gitere wega wakio no uru wakio tando riri taru ndera roga kona ri taru kihikania na twendi tuko no hikania na twendi twarie manana ringi nduri muhonoku nio kiwe Ngai ndonari araha kungikinya kahinda ukohe kindu wona na ndwonete utahikanĩtie haha wanjie gukiona he undu wanjie kuona no ukore turahĩngĩcĩka ukore guku gitiri guku no maitho maku ni ukona he handu urahikire na ti wega maitho kungi ihenya ti riega ndata ne honde ndira kothera kigo kiu ihenya ringi tuwendaga barothi ti riega utanamba guteng'era ri amaurie tiriri ni thiete ha stage ino tukohe kindu ngona ndakinya ndakiona haria thutha ndigicokere na ndirahĩtũkĩte hau ndagicokera uguo niguo ndingĩmekaga uguo nĩ ndia ndionete ndira kansora andu angi marenda gwika hiki toko manjithania ndamera atiriri woria mundu niguo nginya aria wendete makuregire makwendaga nona hindi woria mundu tigwira andu uko to ithina wa kimabũrũri okara nginya mundu wendaga o nginya ndatia hindi amba wenda mundu niguo arakwenda kali gwathire aregete kunyenda hindi yo niki na ungiaga gutwika mentandi wega hindi yo ni raithi gutahwo ni tusira tona ihenya ni twega muno no twi bara muno na uri andu aria mekire na ihenya maundu he stage so ketoni uria Ngai arauga ati mahota kwĩricũkwo macoka bũrũri wa Misiri nona koguo arauga atiriri ati gacira kani gakuhi na no mene gakuhi ungicoka ati gacira gakuhi umene gakuhi no ucokere njira ge gakuhi koguo ruga atiriri maundu maya mana ihenya muno na kinya kindu mikire to mama hegico nginya matuko maya makenderio indo matabathi kwenderio ti kindu kingi ni kwenda maundu mana ihenya hena mundu ungirenda kugura thimu akatinda akenyonia he to message turatuma muno twina thimu nyingi ici turakienda ciina raithi okay nona thimu ici turagura thiko ici atumo ciina raithi ni ngimuthuiriria ngimwona ici nyingi ri kwatuika ni X riu thimu na yakwa ngithie thuke ri haria nguthie neane ri riu ri njoke nengerwo nyingi ino yathondekwo ri nicio igacoka igatwarwo kuria giathi-ini gakona raithi riu ungithi na ihenya ihetwo refurbished weyo araithi tondu ihana utiria tene ihenya ni ndungimba gutwiria ndwembe uri niki giatumegera raithi refurbished na niguo ndugandie nginya ciama cia na ihenya ingeigua te western nikuo kurahoyanirwo muno kema yo kanarua niguthie ku na gutikomakana kana ngwiro ndie kiura prophet kema nigio kanarua ona gukora mundu agaragario kilomita
Okara mundu athiete nuthu kilomita athiete mita Farothi umuthi andu nginya matakema nginya guthambio tondu icio ni kiama giuke ni ndio makore ndiko prophet ni giki atia na nikukuna andu nginya makihingicwo ona ndona kumeka ni kia ngai aja hata no kiama prophet ndi hone kwaje kero nyone kwaje matukuma ya besa nyone ni uguo na nikiona nginya andu magithii nginya kuuganga mathie kuuganga niki tondu thi kuuganga nigetha atiriri mundu araia na kwa ngai ndahoya mundu ndironeka na ihenya ndararehwo no ko muganga ego kamenyithĩtie ũũ ni okona magithie tondu andu marenda tucira tona ihenya na koguo ngai waga atiriri ndikumugeria gacira gaka mukinya narua ni tondu muhota kuona bara mucoke Misiri akimere ko ni amenyete nani tu andu marenda nginya thaa ici tu andu marenda tona ihenya biashara urenda ninya njige biashara umuthi nduike billionaire rucio ndwandika Facebook umere he handu muongeona mbeca na ihenya inbox yako ikoihura messenger ukuhurwo ni andu nginya matai makuhurira thimu ni gwitikia ndutice twandika hani ni kama mana ni ithe ukikihurwo ungienda kumenya Farothi hindi tutangathite nginya ona kanitha-ini baithe makinya rugo mahana na nikio nginya umuthi kanitha-ini mara twist nginya kiria nigetha ungirwo ati Sunday kwenda kiama ugutengere hinya muno yamenya ure kurathi andu marenda maundu ma naihenya ungirwo ka mundu ni andu marehoera mabata mao ndungithie nugirwo kaini turamuhoera mabata ndwitikie ona ka musamani turenda guo haha mari no utaronire musamani ucio musamani wa bangwo ri ndukuiria nginya apostle ucio atakinyete ri andu mataragithie makamenya ati arokari ndiguici mekuira uguo koguo mena agenda koguo tandu niguo tandu mendaga uguo na uguo niguo hau niho turi reke tondå mandu marauga nä ndå cio ngai agägätongoria andå acio mathiũrũrũkĩire njĩra ya werũ-inĩ nĩ ũndũ ũcio ngai agĩgĩtongoria andũ acio mathiũrũrũkĩre kana mathiũrũrũkĩire njĩra ya werũ-inĩ so koguo hena gakuhĩ no agakomageria gakuhĩ amageria njĩra ya werũ-inĩ koguo Farothi thĩinĩ wa mũtũrĩre tũtũraga na haya ndinanyita rĩngĩ Farothi he handũ itananyita aruga atĩa atĩ nĩ ũndũ ũcio ngai agĩgĩtongoria andũ acio ona Farothi andũ kahie mũno ona tugatire kĩhiha mũno reke manyite nĩ ũndũ ũcio ngai agĩgĩtongoria andũ acio atĩ agĩka atĩa koguo no wĩ mbere ngai koguo hamwe nao baithe hau batara gũthiĩ kahora hau batara gũthiĩ kahora tondũ wathiĩ ihenya he point ihora nikio ndokwĩra atĩrĩrĩ thiĩ kahora nigetha manyite atĩ nĩ ũndũ ũcio ngai agĩgĩtongoria andũ acio so koguo no matongoretie nĩ ngai njĩra yake ya werũ koguo me werũ-inĩ no menao nĩ ngai ũtongoretie tase koguo kĩbara ekuo kana ndarĩ kuo koguo thĩna wa werũ wĩha angĩkorwo ekuo rĩ ndĩrakĩmakio nĩkĩ na thina uri tukona guo Farothi nikona tatwe werũ-inĩ tatugere tiuga saraka werũ ta maũndũ manene hire tara ndabotie ikarire atĩ ndikarire ngikambarario ona ndikarire ngikahona marwa makona maikarire muno muthurire ikarire muno ciana ici nĩcio hoire muno ndiugereirio njĩra ĩrĩa nene ya werũ na nĩ ngai wetĩkĩria haha ti ngoma na tathoma kana he handũ ngoma ingĩ hau tathoma hau tuga kana ngoma nĩ ũndũ ũcio ngai nĩ ũndũ ũcio ngai nĩ ũndũ ũcio kauma na gacĩra gakuhĩ tamaka dada hena gakuhĩ ona mũndũ makumagia kĩagĩrĩte henako ti atĩ hatirĩ kĩho ona wĩ kĩũĩ ona wĩ kĩũĩ na he gakuhĩ ona igũ nĩ kĩmũthuri kĩhana oro ũguo kĩna mbeca kĩhikanĩtie painful truth hakiri kwanja rakora nĩ gũkũgũrĩra ngari nĩ gakuhĩ mũno ona kũrĩa tiga ta ũguo nyũmba nĩ gwakĩire ĩno ngari nĩ gũkũne nĩ gakuhĩ mũno no kena bara tondũ nawe mũtumia ũrĩa wĩ harĩa egũthiĩ gwake waci manyitane moko anjie gũkũhoera so koguo tũrona atĩrĩrĩ ngai we mwenyewe akĩmatongoria njĩra-inĩ ya werũ koguo Farothi nĩ twamba kũmenya atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ njĩra ya werũ na nĩ kũrĩ itarĩ ya werũ tondũ ĩwĩngĩ ndĩrwo yarĩ ya werũ kau kangĩ karĩ gakuhĩ na nĩko kena bara na Filisti kena Filisti bara na no ũcoke na gũkũ nĩ werũ gaka nĩ ka werũ
nikuo Ngai ari no Ngai no nĩ nene na no amutongore amutongoretie no nĩ nene no ukore no ikarangire no Ngai ekuo ona tiga ũguo no ũgũtongoretie tathoma igwe tamathone ringe baigua hau ni undu ucio Ngai agĩgĩtongoria andũ acio gũtirĩ kĩndũ kĩega ndanda totongoretio nĩ Ngai mũtũrĩre-inĩ waku biacara-inĩ yaku maũndũ marĩa ũreka gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũtongorio nĩ Ngai gũtirĩ makania bara ihana atĩa totongoretio nĩ Ngai haya rũgama watongorio nĩ Ngai rĩ no ũrĩtũnganaga na bara mbere that's the thing na itingĩmũtongoria aiko hena kĩndũ kĩũru rĩ no ũrakĩona mbere aiko hena kĩũritũ no ũrakĩona mbere nĩ Ngai no ũgĩkaka na Ngai ndagũtongoretie no ũkorwo wĩ wike so gũtirĩ kĩndũ kĩega actually tu toihanya rĩ ũnjithĩgĩrie njuge ũũ mere ũrĩo pastor maita maingĩ ona ndwendaga kũhoya mũno ndũkagĩa na conviction atĩ njĩra ĩno tio kwende kũrahatia ũnge kĩoneki hanini kenda wĩigua mũndũ tarakwĩra kaũndũ mũgarũ pastor ahunjia kĩũndũ uga kanitha tondũ ona taramenya ũrĩa ũreka na ndũngĩenda kũigua guo no nginya we ũthiĩ na ũrĩkie bũrũri wa Riama ona ndwendaga mũndũ mũgũtũgana nake akwĩre ũguo tiguo tondũ nĩonaga kaneko gakuhĩ ona ihoya rĩaku rĩ nĩ very special Ngai thengio tũ nĩ njũĩ nĩ ũndũ-inĩ ũyũ tũramũria kana nĩ hega wamwa nĩ thengio tondũ ũndũ-inĩ ũyũ bũrũri nĩguo tũrenda atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ njĩra ya werũ na maita maingĩ Ngai nĩatũgeragĩra njĩra ya werũ nĩ ũrenda kĩama kĩa naihenya mũno no Ngai akona aca reke ngũgerie njĩra ya werũ na nĩ ndaihu no Ngai ekuo kendo kera rĩngĩ nĩ ndaihu no Ngai ekuo rĩu we mwana ũrĩkũ we ũrĩa ũkwenda rĩkũ ona sofa wĩrĩkũ ĩtu no ũkorwo wĩ o Ngai arĩ kana wĩ ĩno angĩ no hakari gũcibabanua ona mũthuri wene rĩ nĩ gaka gaceke nĩ gaka kaihenya okay wĩkũ we ona rĩrĩ ona kũhũthĩrwo wĩingĩrio rĩ no gaka gakuhĩ of course ona promotion rĩ wĩkwo atĩrĩ nĩgetha wĩkwo atĩrĩ na interview rĩ nĩgetha mũndũ ũyũ nĩ gakuhĩ araraini tarĩ angĩ tigana ũrĩa ũĩ tondũ he demands ingĩ angĩrehe rĩta na tondũ nĩ ũrenda kũingĩra kuo rĩu no gũgwĩbuata cokaga kũmenya wĩkora nĩ ũcokire o harĩa ũraumire na nĩkĩo tiga watangathwo nĩ wandĩkwo mũthĩ rũciũ kerwo ai ũmenye no nginya tũtinona rĩtwa rĩaku kwĩna demands mwaka wathira no nginya gecokere tũtinona rĩtwa rĩaku hau na ndĩrahĩtũkirio raini haya tathoma hau tuone nĩ ũndũ ũcio Ngai agĩgĩtongoria andũ acio mathiũrũrũkĩire njĩra ya werũ Aruthi tugire ndũgathiĩ henya number 1 Ngai akĩmatongoria koguo njĩra ĩno magerio ĩna Ngai that's number 1 2 amatongoirie tondũ hena ũndũ ũkorwo ĩna Ngai no me no ũkorwo ĩna Ngai no ndagũtongoretie of course ndũkũrikana hĩndĩ ciana arutwo rĩ maringa mũrĩmo ũrĩa Ngai iria marĩkũ mũgĩte makĩoya Jesũ makĩmũikĩria marikabu-inĩ makĩmũiga harĩa thutha nĩ imagine ũkĩiga Jesũ thutha marikabu-inĩ na nao mahũrirwo nĩ makũmbĩ mabocirwo mathiĩ mamũkĩrie tondũ mamũigĩte harĩa thu so arĩ ho no ndarĩ na kanya koguo no korwo wĩ njĩra-inĩ ĩyo eho no ndagũtongoretie hau nĩ ha bata mũno ona okorwo wĩna Ngai tau tukĩrĩ na Ngai baithĩ no ũtarĩ Ngai aicio nĩ mũhonoku anga nĩ tokorwo wĩ kũndũ kwĩna Ngai no ũraigua arĩa angĩ makĩraha mawĩko karigo kariki kako kwa andũ a Ngai mũtikĩri ni bũrũri thomire gacĩra ka werũ ndera mothe nĩ Ngai ona ũngĩ gakũma nĩ tũgũbataire kũigua haha ona no gakũme ũrakĩona tarĩ ngoma mothe nĩ gacĩra ka ndakaingata ngoma ĩno mothe ndamĩingata na ti ngoma okay ko tiga tũrathoma tikega tiga tũrathoma tũkona Ngai eho rĩ in fact mũndũ wa thĩ rĩ harĩ iguĩra Ngai eho rĩ nĩ hobia kũgĩa hope na gacĩra gaka rĩu ka atĩ tikega koti tũtikendete mũno no bũrũri ũrĩa gacĩra ka werũ rĩ haya ta cokera rĩngĩ ho cokera rĩngĩ ho nĩ mũri kaũndũ keho baithĩ tũtiĩ tũranjĩrĩria nĩ foundation tũrarĩ twambĩrĩrie 17 rĩrĩa Firaũni arekereirie andũ a Isiraeli mathiĩ rĩ nĩ marekererio
Ngai ndamatongoreirie njĩra-inĩ ya kũhĩtũkĩra bũrũri wa Afilisti. Ngai ndekire atia? Ndamatongoreirie njĩra-inĩ ya kũhĩtũkĩra bũrũri wa Afilisti. Koguo mangĩendire gũkagera kau gakuhĩ-rĩ, Ngai ndarĩ ho. Na nĩwe warega. Na ti atĩ ndarakamenya, nĩ arakamenya. Na ti atĩ ndaramenya nĩ gakuhĩ, ndaramenya nĩ gakuhĩ. Na nĩ Ngai ũraria. Na akĩonia Musa ũguo. Haya, verse 18 akauga atĩa? Ona gũtuĩka ĩyo yarĩ njĩra ĩrĩa nguhĩ. Ona gũtuĩka ĩyo yarĩ njĩra ĩrĩa nguhĩ. Nĩ kũrĩ gacera gakuhĩ. Nĩguo mũndũ mothe tuĩkaga-rĩ, he gakuhĩ. Kĩhiko-inĩ he hakuhĩ, biacara-inĩ he gakuhĩ. Mũndũ mothe ona nginya honio-inĩ he gakuhĩ. Ona ũngĩenda kũnyita mũtumia narua, no he hakuhĩ. Tondũ no ũthiĩ kwa mũndũ mũgo. He hakuhĩ we. Ona ũngĩenda kũiya mũndũ mbeca, he gakuhĩ. Ona mũndũ nĩ akũrega. Ĩni. Ũhiũke na gũkũ ũguo. Gakĩrĩ gakuhĩ. Ũke agwĩtĩkĩre. No kau nĩ gakuhĩ. Nĩ gakuhĩ ha. Alafu nĩgũkorwo Ngai oigire atĩrĩrĩ, mangĩcemania na mbara-rĩ, mahota kwĩricũkwo. Macoke bũrũri wa Misiri. Ũcio nĩ Ngai wauga ũguo. No ngona Ngai akiuga-rĩ, nĩaramenya ũrĩa arauga. Alafu nĩ ũndũ ũcio Ngai agĩgĩtongoria andũ acio. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, ntandũ gĩtũmi kĩu-rĩ, akĩona njĩra ti njega, akĩmonia ĩngĩ. So koguo no wamonie ĩno ĩngĩ? Nĩ Ngai. Tio meonia, nĩ Ngai wamonia. Koguo ona kau, ona njĩra ĩno ya werũ-rĩ, no ũrakuonia? Nĩ Ngai. Rĩu ona njĩra ya werũ nĩyo ya Ngai biũ. Tiganai na ĩno ĩngĩ. Na nĩkĩo tũma andũ matuĩma kĩũria, nĩkĩo tũma mũkristo nĩ kataragĩra moritũ, nĩ gacĩra gaka ka werũ. Na haha ona nĩ ngwĩra andũ arĩa mahĩkaga, wona andũ ũmũthĩ nĩ mwaiguithania mũrenda shortcut. Tondũ njĩra ĩno ĩngĩ nĩ nginya premarital counseling. Nĩ ĩraraihi wĩna maũndũ maingĩ we. Ko kĩarĩrie ma. Nĩ ĩraihire. Nĩ wakĩmera. Nginya nĩ ta rĩrĩ hĩndĩ ĩyo mũtaronanĩte twarathiĩ hathara. Ketwari tondũ wakĩrĩke tuge. Ũkora no wenda mũndũ. No wenda mũndũ-rĩ. Na no menya no ũkũmũhikia. Nĩkĩ ũkũgirio mweterere? Kĩu ũrenda kũhũthĩra-rĩ, ũtakahũthĩra no gĩaku-rĩ. Nĩkĩ kĩratũma wende kũgera gacĩra gaka ka naihenya? Ndũgĩeterere mĩeri 5 kana 3-ĩ. Ũkũnogio nĩkĩo. Rĩu nĩ ũkĩoire. Na no wona mũndũ, na no wenda ũkĩhũthĩra. Ndũgĩeterere. Rĩu niĩ ona thĩna ũrĩa wĩnaguo haha nĩ tũkĩrĩkia haha. Nĩ ũgũkorwo na special people magerete gacĩra kau gaceke, makagurara, makericũkwo. Magacoka. Na angĩ me kũu marenda gũcoka, mathiamenĩra kũ. Ona angĩ nĩ marũgamire. Tondũ nĩ matukanĩirwo me gacĩra-inĩ kau karĩ gakuhĩ, rĩu matukanĩirwo hau gatagatĩ karĩ gakuhĩ. Haha nĩ harĩa twĩragwo twĩ personal. Tũratuĩka personal. Rania handũ ngũrora. Rani karĩa ngũkwĩraga. Handũ ndahĩkire. No tũmarege thĩinĩ wa show ĩno arenda kũhunjia resilience. Handũ ndahĩkire. Harĩa ngũkwĩraga. Twĩna harĩa. Handũ ũnjĩrire wena nĩma. Hakuhĩ gũcoka. Hau nĩ wahĩkire we. No nĩgĩthiaga na mbere. Nĩ kwaga kwĩhoka mũgambo wa mbere kana nĩ atĩa gũthiaga na mbere tondũ rĩrĩ. O mũndũ arĩ na kaũndũ kau. Haraingĩrana ma. Ũthikora nĩ haraingĩrana. Koja hakwa. Ndĩgũthiĩ mbĩakendo. Na he mũndũ ũgwĩtwo Susan Wanjora. Nĩwona Susan Wanjora? Tondũ njĩra nĩ ithuĩ arathikĩrĩria. Onake he handũ. Tondũ he handũ arenda ndĩmũteithie. No kĩrĩa aranengera ngamwĩra nĩwona gĩkĩ tingiuga hau nĩho hakwa. Susan Wanjora kĩhunjio gĩkĩ nĩ tũrahanania ũira. Gĩthikĩrĩrie wega. He handũ twahĩkire. We ndũgatigĩre gacĩra gaka ĩno rĩ haya tathiĩ vasi ĩno 18 atĩ tũrerwo atĩ vasi 18 kiuga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ ũcio Ngai agĩgĩtongoria andũ acio tũranyita koguo rĩ njĩra ĩno no wamonia nĩ Ngai haya to kũmonia tu hamwe nao haya to korwo hamwe nao no aramatongoria na no gũnyita maũndũ macio matatũ amonie njĩra ĩno ya werũ akorwo hamwe nao na amatongoria na futhi tuga atĩrĩ gũtira makania kĩrĩa ũragerera ta no kuonetie hau
aiko ni ngai no uri kuhuranira that's one. Number 2 hamwe nawe aiko ri hamwe nawe ri no ngigutoria undu ucio ngi ri no aragutongoria koguo ri magerio njira ya weru-ini koguo ri before wonete weru-ini wone ngai hau mbere ona kiri we actually aroka mbere ya kiugo weru-ini ona tiga uguo ona we takio kane ka weru ragera na me ndu ni we we mbere koguo we ri in fact na kiro fati we ka borothi ndo fati kuona gacera ka weru ufati kuona u ngai ati twarikire mutigatu camithagie cai reko ndara niko wagweta hau ati hau tuwatengerete kasirire kau kagiria tene kore gore kai ni taigwe ndesi na me kinya borothi we ndio kani hada ikaraga ndio ni ndega biu nona kanya mukana ko ndiga nagira we ko kwa komagathi ndakomagathi hau ona hau no kuhutia twahutia Susan ndiye tekira he handu hatathire wega hau ndamwira ona hakwa ona ha Eunice macaria he handu twatwahiuhire ona kinya ndeci can we reverse ona ke arona harathire ni andu ingi ona fresh yarakiwa ate very true andu ingi he handu ingi ukoraga atiriri no wetigirire kai mundu ucio arathikire uyu aya niguo ndari mama no ni ega igwe tu ni ahurira he handu ndahiuhire ko ahurira tu ni araigua kuhurira atia thaa ici tukiaria maundu maya gwiciria ni athikiriria andu gike ni kia roho ko ni athikiriria no me ni athikiriria we he handu ahingicire be tigo guo arahurira ndi show ya handu ahingicire what a coincidence. It is not a coincidence. It is not a coincidence. Either nä ngai wa mwarä kana nä ratwä rorera nä indo cia andå a ngai ndå kana nake nacio no kå mahä rä a twanjirie kwararia å horo å cio rä no reke ngå ire å ngä ra andå marie haha kä rä a mangenda kä rivaco nä bå rå thä yakora nä tå kå mä te ngoma handå hatarä ngoma nä tå kå mä te ngoma handå hatarä ngoma Gritando coi. Tapi kini kini ndo kugeretire no ya Weru. Na ni ukomire. Na ni ngai. Ru gutura ko tando orage koma kire ngai arehe. That's the thing. Eta tuli. Wa. Ha, no digala boji ko ko. Eta tuli re. Jire no ri. Ni ya Weru no mutongoreti so koguo we ufatie kuona Weru kana ngai uri gutongoretie njira ya Weru ngai uri gutongoretie njira ya Weru no ti Weru no thina witu niki tuonaga Weru tugakona ngai uri gutongoretie njira ya Weru tunanehagirwo ni Weru that's it ukaga kuona ngai uri gutongoretie tando mandiko mu tamasokene kibasio tonere mandiko maruga ni undu ucio ngai agigitongoria andu acio ni mwanyita akimatongoria andu acio ku mathiururukiire njira ya Weru-ini ni tuguka hau koguo ri twambe tuketire no matongoretie njira ya Weru ni ngai koguo ko bũrũri ndĩagera njira ya Weru ri batie kuona njira ya Weru kana ngai uri ndongoretie njira ya Weru batie kuona ngai no tuonaga ki Weru ithuĩ tuonaga Weru na nĩ rĩigua andũ makĩaria ndĩ Weru-ini mugati ndini tamaka ndugata ngai ndĩ Weru-ini ndĩ mutindĩka ni ndĩ Weru-ini nona nginya kĩmbeca tamaka ndĩ Weru-ini ndĩgacera kau ka Weru-ini ndugata ya ngai kĩmbeca ona kĩhiko gĩakwa gĩgacera kau ka Weru ndiũ nĩ kĩ ngoma aranjũria ndĩgĩrĩ no rĩu nĩ atĩrĩrĩ ndarona ngai gacĩrĩ-inĩ kau ka Weru na actually Weru-ini rĩ tuonaga ngoma mu ono keo mwathan ndatangatha nĩ nguma Weru-ini ũyũ rĩu nĩ nguma rĩu no tarĩkĩtie kĩrathi kĩa Weru ndumaga no gatangathi ũguo actually he Weru kenjugate tondũ nĩ ngũkuonia rĩrĩ Bible nĩ gwetete mĩthemba ĩtandatũ ya Weru ndũgati mĩthemba igana ĩtandatũ producer ndirikani hau mĩthemba ĩtandatũ ya Weru na o mũthemba rĩ he ũrĩa ngai andiraga naguo kwĩ mĩthemba kadhaa na nĩkĩo thĩinĩ wa Biblia gũthoma he Weru wa Birisiba he Weru wa Shuri he Weru wa Sinai o Weru rĩ he kĩrĩa ũrũgamĩrĩire he Weru wa Parani he Weru wa Sini na Weru wa Zini ndikani gore ndoga paruthi he Weru wa Sini na Weru wa Zini tekia no kai
Na no menye nä njä nego hani handu marahitukira ni handu maragerera so ketone ringi koguo ri ubatie we urathikiriria aikoni na ta wewe njira-ini ya weru ndubatie kuona njira weru ndubatie gucuthiria ino ubatie gucuthiria uri uragutongoria thini wa njira iyo tondu uri umewe makiria no ni mugutwarishwa uri umewe makiria no ni mukugeria ucio akugeria hau ri no ubatie gucuthiriria tondu bara ciothe cioka no uri rwaga maruto mothe moka no uri viraga namo niwe. That's the thing. No, then I atiriri. Ili tuonaga ki? Na tuonaga weru. Haya, tathoma hau tuone. Heke rukira kima weru ini box ile. Sire yero muno. Ndona mundu gegaraka njira, mundu wanga ide ona kai ndi weru ini. Message ni yangu. Ciroka guka. No ega tunyite atiriri. Gutiri mundu tagera agacera gaka. Tano no uramugeria. Tano uri uragerania ri ni Ngai. Sure. That's the thing. Na gitumi gutugeria na nigukuonia tugeragio gacera gaka niki nigukuonia itana ko nigukuonia tugeragio niki arafu hindi uragerio ri he maundu ubatie kumenya na arafu ri ubatie kuruta maundu mari kwagerio then kuonia tiriri maweru mithemba itanda kiu gitingithira we haya basi ugethethea ni undu ucio ogoria ndocio mathiurukiire njira ya weru-ini mathiurukiire koguo ni guthiuruka mathiuruka njira ya weru koguo ni guthiuruka koguo njira ya weru ri ni ukaraga twarathiuruka ta he handu urahana to tarauma ho stagnancy urigwo tariki haha na nikio ndaugire ti ndiri ciothe ubatie gweta ndiri ya ngoma tondu haha ri haha niki fati njuragia kiuria atiriri Karebu ri tondu mathire magithigana na Kanani ri na agioka na riboti njega ri na akiuga ni kuringana uria ndona kundu kuu ni kwega na ni tukwigwatira mena Joshua no enge mari na 10 ri makivaca kuu kwina marimu kuu omona marimu oko ni andu matumwo kundu kumwe nene tofauti ori oyo orona atiriri marimu macio ri megutuika mugate kurithio ni tukwaria cio ni muonere oyo ri oruga to acio in fact to koneka to hana dahi koguo ni andu mathi kundu kumwe no na mena message tofauti na koguo no tugere njira weru turi othe haha no mwaririe witu ni tofauti mwecire witu ni tofauti muonere wa maundu ni tofauti problem ni atiriri ugereire kiundu kiu ugeragera ri no wonaga Ngai ugereire bare ugeragera ri no wonaga Ngai he undu Ngai gwika no wonaga hano nginya ndori ta Ngai ho Frozi ni eko heko ndukende thithe mutorero wakwa ni kuonaga Ngai ona kwaritu ha menyaga no ndogoretie no ndiriceirie tigiti Ngai koguo ni amaenderagera o bas koguo gacuthiriria uria Ngai egwika no wacuthiria Ngai ugia na hinya tondu ona kiondu kiu ona ndo magukira we ucuthagiria Ngai ukakonda uria wagukiria tondu Frozi ungijukira gucuthiririe na Ngai haha ngwa kumuona nguone so tukwanje gucokaniria nake Ngai athio kunyindorera uguo tondu nake Ngai kara kando tondu we niwe wamutiga tiwe guo by the way ino maita maingi Ngai ugithoma mandiko ti Ngai tutigaga Ngai akugite ndaga tutiga koguo ni ithe tumutigaga tiwe in fact ona Kaini uraga habiri ri Ngai ndamutigira niwe uguo ake mutiga niki in fact ri ni juga ni Ngai wa mutigire akira nake Ngai ngari kagira mundu bai ona ngona guya tondu no ni nyora tatugathio undu tukore Kaini iguru ni kuringana ni nyora tugakithia kiria ithandu riri mundu ni aheririe kiuga atiriri ni itura riria wandiwira no ni itura riria wandiwira ndingihota kurikua ni Ngai erire the punishment is greater than I can bear oguo no mena ke Ngai mariko mugete atia agicoka kiuga atiri uri wothe ukunyona ni akunjuraga oguo ni gugire musara wa hia niki ni gukuo no me Ngai ugire atia oguo tiguo agioka akimwikira ruri haha ati mundu wothe kona Kaini ndakamuraga so goja ni amo protect na dana mu protect ni amo gitera ekero ruri niki nyito yega muno omeno ithu tuhonokete ri twikirite ruri rwa roho thiini witu na kene kirirwo ruri rwa ruri no kene kimakene kigura no twikore tukimukora iguru ri ukiuga ati Kaini orana guku tutukanaga nakio tuku we no tumukore iguru no mene ke Faraudi gwire oguo ruri ruru wekerirwo haha makie no ri
na rũri rũrĩa Isiraeli thakame ĩrĩa mekĩraga harĩa mũrango-inĩ rĩ ĩgatuĩka rũri rĩ kiugo kĩu rũri kĩu kĩ hau na kĩrĩa gĩekĩrirwo Kaini they are the same words. Wow. It is a mark of distinction. Nĩ mark ya memorial na proof yondũ actually nĩ beacon kĩra manisha beacon atĩ haha nĩho akinyĩte koguo ĩkĩrwo nĩ Ngai nĩgetha mũ protect. Problem ya Kaini yarĩ rĩrĩ ndetĩkirie ũguo Ngai eka. Maandĩko mugĩte atĩrĩrĩ he left the presence of God. Ti Ngai wamũtigire nĩwe watigire Ngai. Koguo Ngai hamwe nawe rĩ augĩte ndagagũtiga ngĩmarigĩrio mahinda. Koguo ti Ngai ũgũtigaga no ũtigaga. Mwana ũrĩa worĩte rĩ nĩ baba watigire mwana kana mwana tigire baba. Actually by the way Ngai ndatũtigaga na no ega tũmenye atĩrĩrĩ ithuĩ tũtigaga Ngai tondũ Ngai o harĩa rĩrĩ ndacenjagia o rĩu ugĩte rĩ we wagakũrũmĩrĩra ũguo arĩ o harĩa augĩte niĩ ndugĩte nĩ ũũ we wathiĩ na kũu rĩ o rĩu ugĩte no ũguo. That's the thing. Koguo ithuĩ nĩ ithuĩ problem ti Ngai. Koguo wahata gwĩkora ũndũ-inĩ wekire ũtarĩ mwega ũgĩciria Ngai nĩ agũtiga ũkĩmũtiga. Nĩ gwĩciria twĩciragia tũkamũtiga ũgaciria Ngai nĩ arakara mũno na ũgacoka kũgerera mathĩna ũkauga Ngai nĩ andigire. Actually nĩ ũbataga gũteithio nĩ Ngai. Na nĩ hĩndĩ ũrakarĩte mũno. By the way. Ndorĩte mũndũ nĩ ngũrio mũndũ wothe wĩ haha. Jesu oigire atĩrĩrĩ ngamũtũmĩra roho nake roho ũcio rĩ agĩikara na inyuĩ hingo cio. No igua aikara na inyuĩ kĩ? Ti hĩndĩ ĩmwe aikara na inyuĩ hingo ciothe. Koguo ndanatũra atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ũkarakara in fact marĩkũ mũgĩte mũtikarakarie roho. Koguo he hĩndĩ tũrakaragia roho no marĩkũ mũtigĩte tũmũrakarie nĩ gũthiĩ athiaga. Kĩrĩa kagarĩ nĩ tũheagwo discipline. Na niko mwandĩki wa Hibrania rĩ akiũkorwo wĩ mwana rĩ nĩ ũheagwo discipline. So sometimes kuna discipline tũheagwo ti tandũ tũtirĩ ciana to twĩ ciana. Ngai wengĩno nĩ wora njĩra rĩ akũ discipline agata mwana toria zibika ngerehe fujo ndeka discipline ndireka discipline tondũ ndĩgathũrĩte. Acha taru zibi wakwa ngĩhĩtia nĩ kũmũtiga. Wewe ndũngĩmũtiga. Akĩre kwa bici mwana nowe ũngĩgũtiga nowe ndũngĩmũtiga. In fact hakĩre mũthuri tũkerire supermarket. Haha tuthiĩte supermarket kũu mwana arehete fujo mũthuri agateania mwana kamũtiga kũu twarehete fujo mũno watiga mwana nĩkĩ na nĩ mwana warehe fujo no tũramũra atiga mwana nĩkĩ tondũ tũrona nĩ ahĩtia. So koguo ithuĩ na ithuĩ rĩ Ngai atũtongoria rĩ tũbatiĩ kũmenya nĩ atũtongoria. Koguo tũbatiĩ gũcũthĩria o thĩinĩ wa gacĩra ka werũ kana Ngai mbara iria iroka kana Ngai moritũ marĩa tũrona kana Ngai. No the problem is tũcũthagĩrĩria ũ na hau nĩho thĩna. Haya koguo tũrona atĩrĩrĩ harĩa njĩra ĩrĩa magĩrĩirwo ya mũthirũko ho mathirũke bũrũti ke tũthome hau tuonera maandĩko marauga nĩ hĩndĩ tũreka introduction o hau tu no ho tũrĩ atĩ Ngai ndamatongoreirie njĩra tukira sorry 18 andũ a Isiraeli mambatire makiuma bũrũri wa Misiri meohete indo cia mbara. Okay tigana kũu o hau tũtirathiĩ kũu 18. Haya nĩ ũndũ ũcio Ngai agĩtongoria andũ acio mathiũrũrũkĩire njĩra ya werũ-inĩ merekeire iria itune. So koguo rĩ no igua matinagĩrĩ karĩa gakuhĩ mathiũrũrũkĩrio njĩra mathiũrũrũkĩrio so marage njĩra ya gĩthiũrũrĩ ya gĩthiũrũrĩ no Ngai arĩ ho gĩthiũrũrĩ-inĩ kĩu no ramatwara gĩthiũrũrĩ-inĩ no amatongoretie gĩthiũrũrĩ-inĩ kĩu. Koguo me gĩthiũrũrĩ matongoretio no gĩthiũrũrĩ nĩ Ngai. Koguo no ko gĩthiũrũrĩ-inĩ no ti ngoma ĩho nĩ Ngai. Koguo wone Ngai ũtigane na gĩthiũrũrĩ. Koguo ti thiũrũrĩ ciothe cia ngoma. Kĩnjuge rĩngĩ ti thiũrũrĩ ciothe cia ngoma. He gĩthiũrũrĩ Ngai agũtwaraga akĩendaga agũtware. Umenye nĩ gacĩra ka werũ no nĩ gagĩthiũrũ. Haya kagũthĩkie barũthi na no wega njuge Ngai nĩ ta aranjiguĩra thaka gacĩra-inĩ kau nĩkĩo ngũhũragĩrwo thimũ na no wega tũkaraga ciama kaboguo twaria topic ĩno kaboguo twaria topic ĩno niĩ nĩ ndambia kwehera gacĩra-inĩ kau please. Atĩrĩrĩ Susan Wanjora na Eunice tũtirĩ hamwe niĩ ndĩraha mawĩko ma Ngai ndio haha
gacira-inĩ kau niĩ ndehera atĩrĩrĩ nĩko gaka lakini ko gaka nĩ wehera niĩ nĩ ndehera wehera nĩ ndethĩkia niĩ nĩ ndehera nĩ wehera yani twĩ show-inĩ ĩno nĩ ta andũ ũhoro ũcio tũwarĩrie no nĩ tũkwarĩtie tũkĩwarĩrie we twacoka tabarĩra ĩno ningĩ twoka twahũra mũkonde tweka atĩ rĩu thaa ici rĩ na tiga ũguo na tuona rĩu na gwakinya kahinda ndacothire ndona rĩrĩ ta wonire gacĩra ka Weru mũno nĩ ũkonete biũ ũkona rĩu acha nĩ gũcoka exactly ndĩiguana ndakorwo ndoiga nĩ bataire gũcoka kumbe he andũ by the way koguo kĩngwĩre nĩ kĩgwathiĩ na mbere nĩ kumĩra gacĩra ka Weru no ndũkũmenyaga nĩ kumĩra o kumĩraga koguo harĩ andũ maroimĩra ĩni kwĩ andũ makuaga ngoro makiumĩra urenda gukaumira ni ndamũtongoria kumira na twina ngai amukira kia maha ni ndiramenya amukira kia maha gacira kau kamugite miaka iyo kwenda gucoka 2 years na ni akuhuteirie ndakinyita handu nginya ngaikia moko riu gwaza gikuhe ngwenda ngwĩrie ni gucoka ndiracoka ukinjirire ona uyu wahurire ndahuragira ahurira aria rais ni ndoima gacira ka Weru ndahuraga ahurira kunjira ni ndoima gacira ka Weru nikakuhuraga ekuhuraga na riboti ithe mutirona giki ni kihura muhuru nduturaga gacira ka Weru aca no ukagere no one to wikarire andu ni maroima no nginya andu ni maroima ngokuonie twakinya hau he handu nginya Solomoni mwenda wakiugire atiri no ri ukite umite Weru-ini akuitwo na gibebero koguo gwatua nĩ kuma gũtirĩ mũndũ tũmenya no auma twakĩmenya nginya mũndũ angahi Pastor Isaac kana auma ndamũtiga Weru-inĩ Gladys Makos na wewe haha na rĩngĩ nĩ ũgũkua ngoro kiuma reke ngwĩre toko nĩ kuma arauma after mũndũ athikĩrĩte bara ĩno arauma na ihenya okay oh god niĩ rĩu nacio ngĩrĩkĩra hau atĩ nĩ sawa ndũrĩ na problem so na ngĩrĩkĩra hau nĩ sawa onawe nĩ ũkũrutwo that's it na hau nĩ wega we imagine 2 years ndoima tabarĩra-inĩ ĩrĩa tũrarĩrĩria ũndũ ũcio imagine gacĩra ka Weru warĩkia we no uma rĩu no uma gacĩra ka Weru we ngwĩcia mũthiũrũrũko ũcio mũthiũrũrũkĩte no arĩkia mũthiũrũrũko nyuma mũthiũrũrũko-inĩ no ndironaga Ngai ndĩrona mũthiũrũrũko no tareke ngwĩre baruthi ngwĩcia thĩinĩ wa tũkorwo naguo nĩ rĩrĩ thĩinĩ wa Psalms 23 the 23 tũmĩendete mũno Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa ndirĩ kĩndũ ingĩaga kĩũgue no mehemba ciugĩte atĩrĩrĩ njĩra nĩ njĩra iria tũtwaraga take gũthĩki ta tũthiĩ hau tũthiĩ hanini nguonie tũthiĩ tu hanini tu vacio ĩmwe nguonie tu vacio ĩmwe tu hau Psalms 23 the 23 no tamĩũĩ rĩu no ũcio ũtamĩũĩ ĩno 23 no ũtamĩũĩ 23 na nĩ abata mũno no ndĩenda rĩrĩ baruthi vasi ya gatatũ nĩ ariũkagia ngoro yakwa akandongoragia njĩra-inĩ cia ũthingu nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩake akandongoragia njĩra-inĩ cia ũthingu thĩinĩ wa Isiraeli rĩ mũrĩithia angĩathire kũrĩithia rĩ athiĩ kũrĩithia kũndũ kĩrĩma-inĩ rĩ nĩ kwarĩ na njĩra ciĩtagwo njĩra cia ũthingu njĩra cia ũthingu rĩ nĩ ekohe karĩma rĩ na he handũ karĩma-inĩ handũ hena nyeki njega rĩ he tũcĩra tũu rĩ he gacĩra njĩra iria ingĩambatire direct ũguo ici tũreta nguhĩ no gacĩra njĩra ĩno ĩtagwo ũthingu rĩ yakorwo njĩra ndaya wathiũrũrũkaga kĩrĩma ũhũ nginya ũkinye harĩa igũ ta Mount Sinai no twathiũrũrũkaga ũguo tondũ ũngĩambata ũguo rĩ ndũkũhota kwambata nĩ nguhĩ no ndũngĩhota koguo rĩ ng'ondu ciageragia atĩa ũguo actually nĩ mũngĩambata straight nĩ nguhĩ no ndwĩrĩkia ona Sinai akĩrĩ ũguo Sinai kwanja kĩngĩ straight rĩ nguhĩ nĩ sawa no ndũngĩrĩkia koguo njĩra ici cirĩ cia gĩthiũrũra ũguo rĩ mwathiũrũrũkaga rĩ nĩcio ciĩtagwo njĩra cia ũthingu nĩcio ng'ondu ciageragio ciĩtagwo njĩra cia ũthingu nĩ njĩra yarĩ ndaihu no nĩ ũkũhota kũmĩthiĩ wega na ũkinyio wega onakorwo nĩ ũgũtake time hanini rĩ no ũgũkinya tondũ nĩ safe actually twambatire na mathaa matatũ 3 hours na twathiaga ũũ that's the thing 3 hours nĩ icio Daudi arauga ndora njĩra-inĩ ciake no andũ makĩaria rĩ njĩra cia ũthingu matimenyaga arĩ njĩra ĩrĩkũ
kari gacira gathia kamunyago ndo tari githiururi uguo ukagera uguo togo magire motinai au icio ni cietagwo njira cia uthingu. Wow. Ti njira direct ni njira thiago kogo wa njira ndirari njira-ini cia uthingu ni ni ndirakuaga ngoro ngiumira andu aria turae na miaka iri tundu ngororete kuhingia iri mwaimira kumira na that's the thing na ndio komenya atiriri in fact no ginya ogiumira no ginya ogiumira ni ndetekia hende kihunjagio ukaigua ndoge wakiuga yes ukano mundu orogama te ginya gatwara bari haria mbere ukarigwo ni kiatwara na niki kianja kanira nduraga bari haria ti kwenda tariu no muthi ni nguruta tondu aja kiamba kihandika ririo harite ngai akuoniria ke ngwire ni mwana cia beza ciake but this is nice. That's the point. No, then ito nini faro tatika kumaki. Tadia da maidano. Da maidano muhari we mo tone ore gayugaga. Muhari we mwe. Actually hende tonda kwajiriria. Tondu ni hende yari foundation. Yes. Thutha-ini Musa na Haruni ni mathire kuri Firauni bakimwira atiriri Jehova o Ngai wa Isiraeli oigite o augite atia reke andu akwa mathie nigetha makagie na giathi giakwa weru-ini magare na giathi giakwa weru-ini ko magia na giathi ko feast maga celebrate ko weru-ini that's it ko gaide daga mathio weru-ini maga complain enda mathio weru-ini maga celebrate ko dogera gara sera kairo ni gatotete ucio nugo thina na niguo tumite ginya andu ingi maikare ko nigo kuonia ringi gaide dago complain ko tado complain ni guikaranga ko endaga ko weru-ini ri o celebrate Ngai onage Ngai ko o muinagire ko o mogocagire ko weru-ini ndogeterere uma weru-ini ogose gocera ko ugeterere magie na giathi weru-ini kumu na hinde wigacira ka weru-ri obati ugie na giathi gia kwambararia Ngai ko mwathani we munene ona ko ndiro na marwa mwathani uri ahuthu no ni nduambu kite wajiri weru-ini kihunjio kiu nikigeragia kuingira na andu ingi manarituhirwo tutaimagine we ndwari-ini we ICU ati na hane Ngai uracokeria ngatho ini faforodi neri ngwenda nguria atiriri twi nawe haha o ithuĩ twi nawe haha ũguo tũthome Mathio twambe tũthome Mathio abo tũthome Mathio tanathiĩ atũmwo nĩ introduction Mathio 4 Mathio 4 imwe 1 hindi yo Jesu ni atongoririo agitwarwo weru-ini akagerio ni mucukani ndinanyita hau hindi yo Jesu ni ekateri faro nigetha ndo manyiteri tani chapter 3 ukiharurukite ajiria verse 16 chapter 3 verse 16 17 nigetha ukatuingirite verse 16 17 nigetha tukatuingirite ithanwa niriige itena verse 16 okay verse 16 madam all right Jesu arikia kubatithio niho hau kubatithio uguo ri akiumira mai-ini kahinda o kau iguru rikihinguka imagine au mabatithio iguru ria muhingukira ni kwega guku arafu nake akiona roho wa Ngai agioka iguru riake agikuruka ta ndutura akiumba iguru riake naguo mugambo ukiuma iguru ukiuga atiriri uyu niwe muru wakwa uria nyendete muno na ningenaga muno no ni hega au magubatithio iguru ria hinguka aigua Ngai amweta muru wake na niendetwo muno koguo ndamenetwo niendetwo tuthie basi wengere chapter 4 verse 1 endetwo piu iguru ria hingukite rohoke kumutwara ku na hau riu niho chapter 4 verse 1 yugete atia chapter 4 verse 1 the continuation actually
Hindi yo Jesu nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ hindi yo au magobatithio ri hindi iguru ria hikuka hindi kwagirite hindi maundu me mega hindi ngai aria hindi nginya amenya kanu identity yake amemenya onero ni endetwo eko atia hindi yo Jesu ni atongoririo ni roho atongorio no roho ti ngoma atongorio ni roho ko mucio matuini agitwarwo weru-ini that's it no amutwara akagario na mucuka that's it atwarwo no ni roho aumete maundu mauma mega iguru ni ria hinguka roho ka iguru riake so ena roho wa ngai riu roho yo woka iguru ri urikanaga muno tuigwe roho ka iguru riake koguo oka iguru riake ri oka na assignment ya kumutora ku weru-ini toko kweru matoritwo weru-ini ni roho amaruga ni ngoma toko kweru matoritwo weru-ini ni roho tondu mena assignment weru-ini no marakuma tene marogetwo na tikoro ni roho uguturite weru-ini tondu hena undu ngai henda umenye hena assignment weru-ini weru koragwo na purpose we weru-ini for a reason yes gutiri ona nginya tondu nigukuonia no na jira no weru maragera matiragerio ro uguo maragerio hena gitumi tondu hena in fact mamenyaga oh my god na andu aya moigaga ati weru-ini nduturagwo ri nigetha uge weru-ini nduturagwo ri waguo ni gukimenya basi we weru-ini for a reason that's it na nikio aramenya nduturagwo koguo we ku for a reason kuna assignment and for a season for a season with an assignment na purpose no the problem ni atiriri we ko weru-ini ri wale kuhingia assignment ya weru wale kuhingia assignment ya weru kana waje guteta we ku waje gukoma ngoma we ku waje gukoma kirumi ti ya kirumi tondu weru turona ri hati mundu murume actually are marathi mageritira weru ri makurwo ni thakame koguo ni akure ni thakame koguo haha maragera haha ri ni fruit ni gukuonia he weru ngai agutwaraga he weru witwaraga na he weru twaragwo ni andu he weru ngai agutwaraga he weru witwaraga na he weru twaragwo ni andu ru hau ni ho tofauti no ndikwenda kwamba ukinya hau ndikona kwamba ukinya hau ndio hapo tu sio tu la gawe ndio wiki kala kidogo hena weru ndo wetwarire weru ti ngai nigo kuonia he andu metwarire weru-ini no ti ngai wa mutwarire na kwene wa gwetwara ni mwega muno tondu ngai ukuragia nikio reka guku uma neta Elija wake ti wa gutwarwo ni ngai niwe wetwarire ni tukuona twakinya hau okoro tukuona mathaa macio so no turona atiriri no watwara Jesu weru-ini atongorio no haya tathoma ringi hau nigetha muone haya hindi yo Jesu ni atongoririo ni roho acerekete macokerere chapter 3 toma time eho no tiga to guo no nginya turikagia kihunjio he point ici na bata igagwo no kwambia taberia 16 that is chapter 3:16 yes Jesu arikia kubatithio uguo ri ko athie gubatithio arikia gubatithio uguo akiumira mai-ini kahinda o kau kahinda kau ri iguru ri kihingũka koguo ndarathie wĩra tondu ti iguru rihingikanite arathie weru-ini iguru rihingũkite nake akiona roho wa ngai agĩikũrũka ta ndutura akĩũmba igũrũ rĩake naguo mũgambo ũkiuma igũrũ ko akĩigua mũgambo ũkiuma igũrũ ũkiuga atĩrĩrĩ ũyũ nĩwe mũrũ wakwa there was an affirmation ũyũ nĩwe mũrũ wakwa ũrĩa nyendete na there was an identity ũyũ nĩwe mũrũ wakwa nĩ nyendete affirmation na nĩ ngenaga mũno nĩ ngenaga nĩ tondũ wake so koguo hena maũndũ mari koguo na mbona nĩigua ngai akĩaria we nĩwe ũ na nĩ endetwo na toro uguo ne onera roho na iguru ria hinguka immediately iguru ria hinguka mundu magirira roho ria oka iguru riake oka na assignment aiko mwega na riria Jesu onire andu aingi sorry chapter number 4 now verse 1 chapter number 4 verse 1 hindi yo ni atongoririo ni roho agitwarwo weru-ini hindi riku hindi arike kuhingukirwo ni iguru koguo baruthi maundu magire marike kwagera ri wikorwo atongorio weru-ini hindi ugukenera ire
Uko nĩ waingĩra kawerũ-inĩ wĩcirie ĩno nĩ ngoma ya njiguĩra Weru na ti ngoma igua Weru nĩ roho wona tambotige erwo atĩa harĩa tatiga onei erwo atĩa harĩa hĩndĩ ya rohoka Ngai uga atĩa o nĩwe mũrũ wakwa nyendete mũno ũrĩa nyendete koguo nĩ amenya we no nĩ haya tatithi hanini tu kidogo tathiko hau kĩanda hanini tuigue nani na mĩthenya 40 utuko na muthenya ehingĩte kũrĩa irio rĩ akĩigua hũtie nake mũgerania akĩmũkora aragererio kũ werũ-inĩ ndĩna hutie tu rĩmwe tu hanini ũigue arabu mũgerania akĩmũkora akĩmwĩra atĩrĩrĩ angĩkorwo we nĩwe mũrũ wa Ngai rĩ ĩra mahiga maya matuĩke mĩgate rogama agĩbatithio riru atĩa o nĩwe mũrũ wakwa koguo Ngai nĩ augire we nĩwe amwĩrire atĩrĩrĩ o nĩwe mũrũ wakwa nyendete mũno Saitani ũgakũmwĩra atĩ eko mũrũ wa Ngai koguo arandauti kĩ ũrĩa Ngai aririe koguo rĩ kĩrĩa arahũrana Saitani kĩrĩa arahũrana kĩo he Jesũ rĩ nĩkĩ nĩ identity tondũ aiko he kĩndũ ngoma hũranaga nakĩo nĩ kana we nĩ wĩũĩ werũ-inĩ wendaga ũmenyeke nĩ wĩũĩ atĩa ndarĩ hau proof identity yake kwĩ ngoma aca aiko we mũrũ wa Ngai rĩ cenjia mahiga maya matuĩke kwĩrwo proof eragwo proof your identity nĩ kũragererio ũguo nĩ werũ-inĩ rũgama rwa ũguo barũthi rũgama rwa ũguo take tuone tathithini wa Luka mũharu wa 80 Luka 1 mũharu wa 80 Luka 1 verse 80 yes nako kana kau gagĩkũra na gakĩgĩa hinya roho-inĩ wako nake agĩtũũra werũ-inĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa eyumĩrĩirie kũrĩ andũ a Isiraeli atigatũrie kũ nako kana kau gagĩkũra na gakĩgĩa hinya roho-inĩ wako kana gaka nĩ Johana mũbatithania gakũrĩra kũ werũ-inĩ ta macokere rĩngĩ maigwe wega nĩgetha manyite haha nako kana kau gagĩkũra na gakĩgĩa hinya roho-inĩ wako nake agĩtũũra werũ-inĩ koguo agĩaga hinya ekũ werũ-inĩ na no gakora agekũ werũ-inĩ koguo ona werũ ndwagiragia gakũre werũ ndwagiragia kagĩe hinya na we ndwagiririe kaingĩre assignment yako no gatũra werũ-inĩ rũgama Isaia 40 mũharu wa 3 tuti tunambĩrĩria Isaia 40 yes Isaia 40 mũharu wa 3 kũrĩ na mũgambo wa mũndũ ũkwanĩrĩra koiga atĩrĩrĩ harĩriai njĩra ya Jehova kũu werũ-inĩ wa mũthanga mũrũngarie njĩra nene abotige ũyũ rero hana Johana mũbũthania aranĩrĩra kũ kũrĩa werũ-inĩ gũthondekwo kũ eko werũ aranĩrĩra gũthondekwo njĩra ciake aranĩrĩra kũ werũ-inĩ koguo atũrĩte werũ-inĩ nĩkĩ tondũ nĩkuo abatiĩ kwanĩrĩra angĩaregire gũikara werũ-inĩ na nĩkuo twanagĩrĩre ndahingĩhigirie assignment yake na nĩ ndamaka ũngĩruta werũ-inĩ na ihenya tarĩkĩtie assignment ndio ndagĩciria biũ tũtauni ndenda kwĩruta no ihinda rĩmwe we kwanja nĩ ũngĩruta kwanja ũmũthĩ nĩ ũkwendaga kwĩruta biũ kumbe ta imagine ingĩrutire o rĩrĩa ndorete kũrutwo kĩrĩu ngũthe kĩbarũthi tũthiĩ tũmũinyanya tũmũinyanya mũharu wa 26 tũmũinyanya mũharu wa 26 atũmũinyanya mũharu wa 26 atũmũinyanya verse 26 na rĩrĩ mũraika wa Mwathani akĩĩra Filipu atĩrĩrĩ Frothi tũthiĩ kahora hau atĩũ na rĩrĩ mũraika wa Mwathani akĩĩra Filipu ti mũraika wa ngoma mũraika wa Mwathani arĩria Filipu akĩĩra Filipu atĩrĩrĩ thiĩ werekeire guthini ũguo arero kũrĩa gũthiĩ na nginya kũrĩa kũroria ũkinye njĩra-inĩ njĩra ĩrĩa ya werũ ũkinye njĩra-inĩ njĩra ĩrĩa ya werũ-inĩ
iria ikurokete kuma Jerusalem gathie nginya Gaza. So kugo arero kuria korora he njira ingi no riu muraikara muratiriri gerera thie unyite njira ya Weru tando urero agere njira ya Weru no uramutora njira ya Weru ni muraika ko bũrũri no njira ya Weru ni muraika wa mwathani macokere ringi hau tombe tuthii wega hau tuone one Filipu wathoma kirikanio gikoro tu riu twikieru twikieru riu tutanoka tombe tona kieru ri ni matwaritwo ati njira ya Weru ri yari na ciana cia Isiraeli tu aca ino na tukariganirwo he hindi Ngai atageragia andu njira ici na no gabũrũri undu mame hatathoma hau na ni nguguthekia o riu we 27 ni undu ucio akiumagara na riri muraika wa mwathani akira Filipu atiri thie werekeire guthini ukinye njira-ini njira iria ya Weru-ini tatiga igakanya mahori turoka hau tucoke atumwo kenda tuguka hau muhari 11 turoka hau tutitigete hau haya atumwo kenda muhari 11 verse 11 yes nake mwathani akimwira atiriri thie kwa Juda cio kuu njira iria itagwo nungaru uria mundu umete Tariso witagwo Saul ndikana wanyite hinde ngire ndogere njira nungaru ni arakwira na hinde ndogere wa Weru ni arakwira so hinde ukugeria gacira karungaru na hinde ngikugeria ka Weru na no Ngai no na riri na assignment yaku aiko assignment ya mathaa maya ri igacira ka Weru ri ukugera ka Weru aiko assignment yaku ni athira gacira ka Weru ri ne gutora gacira karungaru na iko no ari kigacira karungaru ri no gutora kirima-ini na wari kirima-ini ri no kugeria mukuru-ini na nikio kinya Daudi ugatiriri hinde kuhukura mukuru endu mata yagikuo ndio gotigetige tando we hamwe nani koguo ndari aratigwo no kuhungurio so in short mutorore uyu ri kwitu sira tuinge Ngai atweragia no tufati tumenye tusira tutu ri he assignment tucoke haria tuma riu thini watumwo area inyanya area ya Filipu atumwo inyanya area tuma muharu wa 26 na riri muraika wa mwathani akira Filipu atiriri thie werekeire guthini ukinye njira-ini njira ya Weru-ini iria ikurukite kuma Jerusalem gathie nginya koguo ni tuona njira ya Weru ndikirikanio kira ikuru tu nginya kieru na haha ri andu aria maragirio njira ya Weru ri ti ngoma haha hau tuthomete ni Ngai koguo Ngai no kugerie koguo ti Weru wothe ngoma ti Weru wothe ngoma ti Weru wothe ubatie gukoma ti Weru wothe ubatie kwihingira ubatie kumenya assignment ya Weru ino ri ni iriku ni ndikitie kana ndirikitie ta ono ngitinda ukihoya tathii na mbere tuone hanini tuone ni undu ucio akiumagara na ari njira cemania na Bashi wari muhakure mundu munene wari macamania ku njira ya Weru koguo nake uyu Ethiopian yu nakiri agerete njira ya Weru koguo Ngai ni akumenyaga akigeria Filipu ri njira ya Weru ri he mundu akwendaga matungane nake tando mundu uyu athomaga mandiko no ndataukagirwo koguo Ngai endaga Filipu ri matungane Ethiopian yu naki nigetha muteithie gutokirwo ni mandiko koguo na assignment yo ri no hingire gacira karia mundu uri agereire bũrũri kũngĩkorwo he mundu ugateithia na agerete gacira ka Weru Ngai no atumwegere gacira kau tando mundu uri ugateithia ri kau na nikio Musa ri aikarire Weru-ini miaka 40 niki tando assignment yake ri yari guteithia ciana cia Isiraeli miaka 40 kumageria Weru-ini koguo miaka iri aturite Weru-ini ri no yo ateithire ciana cia Isiraeli Weru-ini kuri andu me ha baruthi makoretwo me single miaka mingi no Ngai akahuthira kiundu kiu guteithia andu ingi magakorwo metere kahinda kanene na Ngai ni amaririkanire na wamomereri ni ndetere miaka 10 Ngai agiuka tando ndare thiini wa Weru uyu nigetha ngateithia mu Ethiopiani nake agakorwo Weru-ini so no ugere Weru-ini wina assignment ya guteithia mundu ungi Weru-ini ucio mawira ma turutaga ri
na mamuhostaga ri mateithĩtie andũ igana andũ ingĩ mũno nĩkĩ no kĩguo no wakwo mũno nĩ kũigua mũndũ fulani wageria maũndũ macio agereire kawerũ-inĩ gacera kawerũ kau na we ũkamenya nĩko ndĩragera ũkomĩrĩria ndamenya nyina wa ng'ani arĩ gacera-inĩ kawerũ na nĩ atoririe ũkĩgĩa na hinya nĩ ũgũtoria ũkĩigua bũrũthi ekũigwĩtĩte kũrwo nĩ hinya no nĩ uma gacera kawerũ ũkĩigua wĩna hinya tokorwo wĩ werũ-inĩ ũcio tondũ he mũndũ Ngai arenda ũteithie kũu werũ-inĩ ũcio he maũndũ tũgeragĩra he werũ tũgeragĩra nĩgetha tũteithie andũ kũu werũ-inĩ tarĩ kwanja Destiny Connectors ingĩrĩ nĩ nginya magerere kũu nĩgetha moke matuĩkĩre andũ angĩ Destiny Connectors yari atĩrĩrĩ tũwerũ-inĩ tũrĩ tũkĩna assignment gũkũmakia mũno no me tũtithomete hĩndĩ tũrĩrikĩra maũndũ manĩ ũrĩ maka andũ marenjoke na haya kumbe werũ-inĩ onati kona andũ nĩmatiga kũmakio nĩ werũ yani kumbe nĩguo Ngai endaga tondũ thĩna nĩ atĩrĩrĩ tũtiũĩ tũragera werũ-inĩ nĩkĩ ithuĩ tuonaga werũ no tũtionaga Ngai thĩinĩ wa werũ tũtionaga ũrĩa Ngai arenda thĩinĩ wa werũ ũcio hatiga tuone atĩ nĩkĩeka Ethiopia nĩ una kĩrĩenda gũtaũkagwo nĩ maandĩko hatatiga wone abo tũhutũrio hanini tu onako tũhutia ũmũthĩ tu onako tu hakuhĩ mũno ũkamake haya mũndũ mũnene marĩ igweta ũrĩa warũgamĩrĩire kĩgĩna gĩa Kandake mũthamaki mũndũ wanja wa Hadashi nĩ warũgamĩrĩire kĩ kĩgĩna maũndũ ma Treasury ndũgarake Treasury na ndungata ya Ngai haha yo ĩgayaga irio kũrĩa Jerusalem wĩra nĩ kũgaya irio tiga ũguo ĩgayagĩra atumia a ndigũ irio ti kũheo nĩ atumia irio nĩwe heaga atumia irio na niwe Ngai arahũthĩra thaa ici na macemanirie njĩra ya werũ-inĩ werũ nĩ mũraika gera njĩra ya werũ na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũma tũmwo njĩra ya werũ tondũ hena mũndũ wĩ igweta no Bible ĩgĩkĩgwo mũndũ wĩ igweta tafadhali menya na igweta ũngĩkĩgwo Bible ĩkĩgwo mũndũ ũcio igweta na matũnganaga na mũndũ igweta kũ werũ-inĩ bũthi andũ angĩ igweta mũtũnganaga na werũ-inĩ ona nĩ andũ arĩa maigweta ndanatũngana na matu werũ-inĩ ako ndĩna kĩũndũ na kwĩ ngoma ndanahũrana nacio nake mũndũ wĩ igweta nĩ ahũrana na ngoma kamenya ĩno Cephas nĩ ahũranire nayo tũndanagera kawerũ kau agoka tũteithanie nĩ tondũ wa kawerũ kau koguo matũnganie na mũndũ wĩ igweta kũ njĩra ya werũ tokorwo ũrakũmire njĩra ya werũ na ũrora nĩkĩo nginya mũndũ wĩna igweta mũngĩratũnganire nake mũtaratũngana nake na mũndũ igweta ndaroneka hau ũreciria nĩ aroneka tathoma tũigue nĩ hega rashataka na arĩ njĩra-inĩ akĩinũka aikarĩte ngari-inĩ yake ya mbarathi agĩthoma ibuku rĩa Isaia ũrĩa mũnabii ino tamaka ainũkaga agĩthoma Bible ena mbeca ena igweta ena tũindo nĩ mũtongoria no akuĩtwo tano ku akuĩtwo rĩ tamaka areka atĩa arainũka thoma gĩthoma novo kana novo kana social media kana social ndare Facebook arathoma Bible no rũthĩna takĩtwona thĩna warĩ kĩ roho akĩra Filipu atĩrĩrĩ roho akĩra Filipu thiĩ ngari-inĩ ĩrĩa ya mbarathi ũikare hakuhĩ nayo kuhĩrĩria ngari na nĩ ĩrathiĩ atĩa ũikare hakuhĩ nayo ndĩno nyitwo wega mũno egũkwara hakuhĩ nayo atĩa na nĩ ĩrathiĩ no meno wega gwĩciragia ũmenyere erwo ngari ĩno yũkĩte ũũ ĩrathiĩ erwo mĩkuhĩrĩrie amĩkuhĩrĩrie aikare hakuhĩ nayo ta thĩ moyo wone hĩndĩ ĩyo Filipu akĩhanyũka nginya ngari-inĩ ĩyo ya mbarathi akĩhanyũka akinyĩra kĩ ahanyũka akinyĩra ngari ahanyũka rĩu ti ihenya rĩa kawaida rĩu no nginya ũkorwo nĩ kũhanyũrwo mũndũ ũrahanyũka akinyĩra ngari ũkerwo no ũkahanyũka no ũgakinyĩra oroho ũyũ ũrakwĩra hanyũka rĩ nowe ũrakũhanyũra na nĩ andũ manyite rĩrĩ harĩa Ngai ũrona nĩ ũbatiĩ kũhiũhio rĩ nĩ akũhiũhagia kenjokere rĩngĩ hau harĩa Ngai ũrona nĩ ũbatiĩ kũhiũhio rĩ nĩ akũhiũhagia na ngĩkorwo harĩa we ũrĩ ũrabatara kũhiũhio ta maka Ngai nĩ ũkũhiũhia koguo hena handũ Ngai atũhiũhagia na hena handũ tatũhiũhagia nĩ wega ũmenye ũguo arabu nĩ ũndũ ũcio akĩigua mũndũ ũcio agĩthoma ibuku rĩa Isaia ũrĩa mũnabii koguo yani akĩka atĩa akĩigua mũndũ ũcio agĩthoma ibuku rĩa Isaia ũrĩa mũnabii aiguire atĩa
Tũraciuma te thomanĩrĩire. Ndĩracia ti no twaciumirie ũguo Tũtarũ tawe rĩ ndũĩ Bible. Koguo rĩ agĩthoma nĩ ũkũmenya rĩu nĩ rĩrĩkũ. Na ndĩciria athomaga na mwathani agĩthiĩ rĩu athomaga ibũrũ ya Isaia 50 atake tuone. Ũguo na Philip no nginya mandĩko nĩ amoĩ. Nĩgetha amenye rĩrĩa Isaia rĩ. No rĩkene atongoria nĩ roho. Omeni roho ra mwarĩria maũndũ maya. Philip ndai namo. Atorirwo weru-inĩ na assignment ĩno. Gatiga wone. Agĩthoma ibũrũ ya Isaia ũrĩa mũnabii akĩmũria atĩrĩrĩ nĩ ũrataũkĩrwo nĩ ũhoro ũcio ũrathoma. Rĩu ndĩreciria atĩrĩrĩ nĩ arũgama. No gũthiĩ rathi. Gari-inĩ rĩ akĩmũria atĩrĩrĩ akĩmũria atĩa nĩ ũrataũkĩrwo nĩ ũhoro ũcio ũrathoma. Aramũrĩria kũ gacĩra ka werũ. Amũrĩ gacĩra ka werũ. Alafu akĩmũria atĩa nake agĩcokia atĩrĩrĩ ingĩtaũkĩrwo atĩa tiga hagĩire mũndũ wa kũndaũrĩra. No niĩ ndiataũkĩrwo koguo ndathoma ataũrĩ ataũkĩrwo na nĩwe gũthomagia Bible no kondũ ataũkĩrwo. Brother ũyũ rĩ athomaga na ndarataũkĩrwo na nĩ arathoma no ndarataũkĩ kĩmũrĩ gĩthoma tĩtĩ mũndũ wa kũndaũrĩra so amenyerete kũhunjĩrio ti gwĩhunjĩria akĩmwĩra agĩthiĩ atĩa no rĩngĩ gacĩra ka werũ. Nĩ ũndũ ũcio akĩra Philip haice ngari ĩyo ya mbarathi aikaranie nake. Atĩ cokera hau o werũ tũrĩ werũ-inĩ nĩ gacĩra ka werũ. Nĩ ũndũ ũcio nake agĩcokia atĩrĩrĩ ingĩtaũkĩrwo atĩa tiga hagĩire mũndũ wa kũndaũrĩra. Ingĩtaũkĩrwo atĩa tiga hagĩire mũndũ wa kũndaũrĩra. Nĩ ũndũ ũcio akĩra Philip haice ngari ĩyo ya mbarathi aikaranie nake. Rĩu kĩmwe atĩrĩu rĩ ĩno nĩ ĩragĩthiĩ nayo ũrathiĩ magũrũ rĩka atĩrĩ haimba ĩno kĩ abotige ahaimba kĩ ngari maikaranie na mũndũ kĩ thaa ici maikaranitie nau na mũndũ igweta mũndũ wĩna kanyamũ ngari ĩno maikaranitie kũ aikarĩra ngari-inĩ kũ nwega tũnyitwo wega maikarĩte kũ ekũ werũ-inĩ aingĩra ngari-inĩ kũ anyithio nĩ mũndũ igweta kũ werũ-inĩ auma na ngari we ndarĩ auma magũrũ. Ona ngai ndĩnarũgama tiamenya ũrĩa haimba ndĩro ngai nĩarũgama kuo no gũthiĩ rathiĩ. Koguo connection ĩrĩa anyita rĩ na kũhimba ngari nginya mũndũ mũnene gũtwarana rĩ amĩonera kũ. Bũrũri niĩ ndĩigwĩtĩka kwĩ andũ megacĩra ka werũ thaa ici megacĩra kũ ka werũ rĩ Ngai ĩkũmenyithania na andũ a bata mũno na maingĩre nginya kũrũ matangĩrĩingĩrire. No ũkĩrũgĩra Philip nĩegũikĩra ngari ta ĩno ya mũndũ mũnene ũguo no amĩingĩrĩra werũ-inĩ. Amĩingĩra werũ-inĩ mũndũ aretwo mũndũ mũnene warĩ igweta ũrĩa warũgamĩrĩire kĩgĩna gĩa Kadake. Nĩ kwenda rũgamĩrĩra kĩgĩna nginya mũhuko wake wĩ sawa thĩna no ngoro. Alafu mwandĩko makuga atĩ haha mũndũ ũcio warĩ mwakũrĩa athomaga gacunjĩ gaka ka mandĩko nĩ tũronio karĩa athomaga atwarirwo o ta ng'ondu gĩthĩnjĩro-inĩ na o ta ũrĩa gatũrũme gakiraga ki karĩ mbere ya mũndũ ũrĩa ũrakenja guoya noguo nake atatumũrire kanua gake. Rĩu athomaga hau rĩu no ũyũ rĩu mũndũ akaindangĩũri no ũragwetwo haha ketwone hau hanini ketwone hau arĩ o werũ-inĩ gacĩra ka werũ twenda tuone kuma atĩa nĩ aconorithirio na ndaigana gũtuĩrwo cira na kĩhoto. No ũngĩaria ũhoro wa njiaro ciake nĩ gũkorwo muoyo wake nĩweheririo ũkiuma gũkũ thĩ. Mũndũ ũcio mũhakũrĩ akĩũria Philip atĩrĩrĩ ndagũthaitha ta njĩra atĩrĩrĩ rĩu me ngari-inĩ hamwe mũnabii araria ũhoro wao. Mũnabii ũyũ rĩ no ũyũ ũrero haha ũhoro wake niĩ ndiranyita nĩ ũhoro wake we mwene kana nĩ ũhoro wa mũndũ ũngĩ. Arauga atĩrĩrĩ mũnabii ũyũ rĩ araria ũhoro wake kana mũnabii araria ũhoro wa mũndũ ũngĩ. Philip akũmwĩra atĩa hĩndĩ ĩyo Philip akĩrutia ũhoro hau ũrĩkene mekũ werũ-inĩ akĩrutia ũhoro hau akĩmwĩra atĩa akĩmũhe ũhoro ũrĩa mwega ũkoniĩ Jesũ. Na marĩ njĩra-inĩ magĩthiĩ rĩ magĩkinya handũ harĩ na maĩ. Koguo nĩ akuirwo nĩ ngari rĩu ũririkane aingĩrire werũ-inĩ athiĩte kĩ na magũrũ. No rĩu rĩ arauma werũ nĩ kuma ũmenye thaa ici ũnyite wega mũno wegũthiaga kũ wega haya ũnyite wega mũno atwarirwo njĩra ya kuma kũ
na no gatunyite ti kandu ni manyitire nigetha mamenye story iguthiaga atia njira ino aumire ri ya Weru ri eguma ko nginya ku tacokera basi ri ngi baruthi nigetha manyite na riri muraika wa Mwathani akira Filipo atiriri thie werekeire guthini ukinye njira-ini njira iria ya Weru-ini ya guthii ku iria ikurukite kuma Jerusalem igathie nginya Gaza. That's it. Nginya Gaza. Kogu oyo ne uri ikurukagira njira iyo. Kogu ru ni mathio ikuruka. Kogu agithie ri athire maguru. No aje kuhingia assignment ri ndiri ne yafuta. Tandu e ngari-ini. Kajokere ringi. Hindi ari Weru-ini na ndari assignment ri arathie na maguru. No ru aje kuhingia assignment ya Weru ri ahaimba ngari. Aje gukuone ngari. Kogu speed ni yongerereka. Koguo ono okorwo Weru-ini no ru speed ya cooperate na speed igi tandu ono giko Weru-ini thiini wa assignment yaku operate na speed ya Ngai. Dagathi tatiga wone makara mai wone na mari njira-ini magithie ri magikinya handu hari na mai nake mundu ucio wari muhakuri akimwira atiri tarora mai nimo maya niki kingigiria batithio ona ti Filipo ramwira no uri ayugira aiguire kiugo atariirio ona no batithirio mundu ni areme kuagira na mbere bathindo kagira ndora makua ngari nyingi iguo nyingi ngari-ini we ndo ni ubataga kuoka ngari-ini tandu no thi handu gwe gutarukire na ni guthie kuingira handu abata tandu to ni athie ni abata gubatithio na ki no kinyoko na guenge no kinyoko na guenge haya ne gubatithio na Filipo akiuga atiriri ungitikia na ngoro yaku yothe na ubatithio agicokia atiriri ni njitikitie ati Jesu Kristo niwe muru wa Ngai taigua after kihunjio ri ahonokire ni ahonoka arike kuhonoka niki gwikwo no abatithirio reke tuone riu na ndenda kurigiriria hau na akiagetha na ngari yo ya barathi irugame ko no iguthiaga agiatha na irugame makora handu hena mai ko Weru-ini kwena mai ko ona mai magweto ndina bagweciria twiku njira Weru kumbe ni ri mai na mundu ucio muhakuri akiaga kumuona ringi sorry ndaro kwanya hau ndarikia naho hindi Filipo na mundu ucio muhakuri magikuruka magitonya mai-ini nake Filipo akimubatithia ru verse ya mwisho ndio guthoma ona ko gukinya hau muthenya umuthi ni no verse 39 iugite atia na riria moimirire mai-ini marikia kumera kogu rugama assignment ya Filipo Weru meriku guteithia mundu uyo honoke kogu nerikia assignment kogu ne guikara Weru-ini ringi askatone na riria moimire mai-ini roho wa Mwathani ori mwakioya Filipo akimweheria akimutwara ku nake mundu ucio muhakuri akiaga kumuona ringi no agithie na mbere na rugendo akenete kogu oyo physically tathamo passport igwe uria mari kumugite no Filipo ni onekanire Azota motige auma Weru-ini no arikia assignment roho ona ndagithie maguru ringi amuoya amutwara Azota da ti speed ya neo to speed yogererwo oyo wa furai atwarwo mbuka tari ndege athia gwithio kundu niki ni tandu ndungikara Weru-ini baruthi urikitie assignment ya Weru aikoni ona thikiriria ni urikitie assignment ya Weru mano kurutwo ni roho Weru-ini so roho ire Filipo akimuruta njira ya Weru tandu ni arikia assignment ya Weru tandu arikia assignment ya Weru tambakando ikaraga Weru-ini ueftagio hau tandu kirege gutwarite kuuri ni assignment na no arikia assignment yo no ndirarire muthenya umuthi toko wi Weru-ini urarigwo nikigithie thiete gwika uko Weru-ini na maundu ni marituhite no Ngai ugutwara kuna assignment Filipo atwaro Weru-ini njira ya Weru nigetha ateithie Ethiopian eunuch na no gere njira ya Weru nigetha uteithie andu akwanyu no gere ya Weru nigetha kiundu kiu gioteithie kuhunjiria andu ngi matoi Ngai to mesiragia no mundu muhonoku ndagira kiundu kiu Ngai agitikira ugere kiundu-ini kiu nigetha uhunjirie andu
nigetha mutoro ku tuke ne kihunjio nigetha nginya biacara ku tuke ne kihunjio nigetha kihiko gya ku tuke ne kihunjio na warikia roho gufitagia ku nduikaraga ku tondu warikia assignment ya Weru no kumaga uma Weru-ini na nikio taturagwo Weru nduturagwo kare to ni gacira ti nyumba ni gacira ni kundu gwa kuhitukira tu warikia kuo ri ni uguo tamaka o mothe tukihoya muthenya o mothe ndwitikie ati tugithii na mbere hindi wengi ningakuonia maundu matatu he Weru Ngai agutwaraga he Weru itwaraga na he Weru twaragwo ni thu na ningakuonia uria ungikũrana na tukegwo ni we Weru-ini ri ni ati ubatie kumenya ta utoro uguo he undu ubatie kumenya we Weru-ini ubatie kumenya atia na nguriro mariko mugite ona kiu Weru-ini mariko mugite wega muno ni atumaga kugie mai ketutikiri Ngai muthenya umuthi na tohoi mothe ntwagutia ni twakwambararia kuri andu muthamaki thaici megacira-ini ka Weru ni marituheirwo maundu-ini mao ona ni marigwo niki gitumite mathiruke handu hau kahinda kanene uguo ona marona muthamaki to matiganirie ona ta maundu mao mathukite no atura muthamaki ati gacira ka Weru we no atutongoragia no koragwo hamwe na ithuĩ koguo muthamaki no atumenyithia ona thiini wa Weru ucio wi hamwe na ithuĩ thiini wa Weru ucio muthamaki ni uratukinyukithia thiini wa Weru ucio niwe wi mbere koguo bara ciothe no urarwa nacio moritũ mothe mwathani no urarwa namo mwathani thiini wa maundu mothe maratukora we no wi hamwe na ithuĩ tucira tu maragerera mwathani no megutuma Weru matigutura kihiko kiu gitigutura Weru-ini na ndo no biacara ndigutura Weru-ini andu muthamaki ciana cio citigutura Weru-ini tondu muthamaki no ikuma no atoni andu maumite atona Jesu atwe Weru-ini ni aumire ona turona ona Johana mubatithania ona Daudi ona Elijah othe muthamaki marikia assignment no maumire ona muthamaki ndandiclare Weru uria muthamaki Jehova omaigeretie mwathani nigetha merute Jehova no mekuma no uria maigeretio ni andu ndatangatha maume o riu in the name of Jesus Christ uria muthamaki mareigiririe Jehova na ringi meario ona maundu maratuma maigire Weru-ini Jehova ndandiclare Weru ucio ni mekuma tono wekaga ai muthamaki ni uramahotanira muthamaki ni umaririkaniite ari muthamaki matuma na hinya ni mokere mamukira hinya ari muthamaki mbeca cio ciohetwo twatangatha ni ciohoka twatangatha ni ciohoka ndo twatangatha ni ciohoka ari biacara cio irohetwo mothe nacio ni ciohoka ari muthamaki marigwa ni meguthira matingithira ari maruma guthutho ni roho wa gikuo ndeingata gikuo we gikuo uma rufura rwaku rwiha nduri na hinya ringi iguri ciana nduri na hinya ringi iguri andu aitu nduri na hinya ringi iguri mere itu ndaingata gikuo kiu ndaingata gikuo kiu riu ndaingata gikuo kiu riu ndaingata gikuo kiu riu ndaingata gikuo kiu riu thiini wa rutwa Jesu Kristo mwathani aria magoro mao mekuimbite ari muthamaki Jehova mauma na maundu mekunyite joints yao ndari muthamaki no Amerika no mahotanira na kuma muthi mitore yo ne acenjia ni tandu wi hamwe nao thiini wa rutwa Jesu Kristo ahoya ona twetikia amen amen amen. Wow, thank you so much ni undu wa ndũmĩrĩri nyingĩ mũkwandĩkaga tũgĩthiaga na mbere nĩ kuonania kiugo nĩ gĩkũmũingĩraga niĩ kĩndathimire nginya kĩama kĩaringĩka ndiwa rĩu koguo thank you so much ndũmĩrĩri nyingĩ mũno na ona he mũndũ acokere producer ngatho mũndũ producer elivu twathoma kahora wega atelivu Goshen family ariga twathoma kahora wega ndanarehe bujo thank you so much kamũiria atũikĩirie ndecia nĩ ihinda rĩega rĩa kũruta offering yaku nigetha tucoke tuikirie so before tuikirie hena namba ya house screen yaku niyo 0726 511792 0726 511792 iyo niyo namba ya kuhuthira gukorwo kiruta offering yaku tutanaikiria na ile house screen yaku negacoke gapinwo how they know our comment section kogo no mehuthire gukorwo gituma offering yaku 0726 511792 tukomba gwikiria nigetha tucoke thutha kahinda gatari kuraya.
thutha wa ihinda rĩa mwaka mũgima rĩa kũhurũka rĩu, Hekalu Properties Limited nĩ tũkũmathĩire rĩngĩ, tũrakũrugũrĩria itũra rĩa riri rĩtarĩ na goro o gũkũ Konza. Karibu thĩinĩ wa Zion City Konza, no ndagĩka 45 kuma JKIA, ithaa rĩmwe kuma Nairobi CBD na ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Brotish nĩ cia 50 by 100 na turakwenderia thogora wa 690 cash na 750 na installment. Igĩrĩra deposit ya ciringi 100 icio ingĩũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 na ndũkariganĩrwo. Thogora ũyũ nĩ inclusive of title deed. Gũtirĩ kũiguĩkana thogora ũngĩ ta ũyũ Konza ũrĩ ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Tuhũrĩre thimũ rĩu wĩgwatĩre gaburoti ka raithi Konza. Namba nĩ 0798 008 008 warie na Farodhi, kana 0706 002338 warie na Alfred ũrĩa nĩwe CEO. Zion City Konza, itũra rĩa riri rĩrĩa ũrareherwo nĩ Hekalu Properties Limited. Ũkai tũigithie Konza tũtonge hamwe. Gwa kahinda karaya matuko-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mametigaga tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga, o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor enyorokio na ya kũle dockside, na makĩona ta yathakara. No maikaikara magĩciria nga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terazo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terazo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terazo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terazo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terazo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Hihi nĩ ũĩ taũni ya Matu nĩ ĩmwe ya taũni iria irakũra na gĩkĩro kĩnene Kenya? Kumanagia na wendo ũrĩa tũkwendete naguo, we ũigithagia na ithuĩ. Nĩ wĩigĩrĩrĩki witũ gũgwethera handũ hega na handũ ũngĩkenerera. Rĩu nĩ tũrakũrehera Nisi Gardens Matu kuma gwa Villa Max Properties. Ĩno nĩ Project Prime ĩhutĩtie highway ya Garissa Road, ndagĩka 20 kuma Matu Town na ndagĩka 12 kuma Kanyonyo Market, no ndagĩka 1 tu kuma gũthiĩ mũkawa mũnene wa Thatha Hill Resorts. Brotish cia 50 by 100 irĩ kũndũ kwĩna maĩ na thitima, macukuru no gitĩri nĩ mũgacĩrithie. Tũrakwenderia ciringi 400 ũrĩhe cash kwa ihinda rĩa mĩeri 5. Nisi Gardens Matu kuma gwa Villa Max Properties Limited. Thank you so much. Ndi twacokereria o rĩngĩ. Thank you nĩ ũndũ wa gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ mahinda mangĩ. Na ndacoka nĩgetha ngoro ngĩkaribisha ageni erĩ ndĩ nao haha, na ti ageni mũno gũkũ, nĩ wenyeji. Mwĩthikĩrie mũgeithania. Yes. Ndambĩrĩria na mũtungatĩri. Ndakwĩria mũno mwĩrori wa Farodhi TV hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Thengi tondũ akorwo wĩ hamwe na ithuĩ, Ngai amũrathime. Majio matigako. Amonetwo nĩ Reverend Mwaũra. Thengi nĩ kũndirikania. Mwana ta ndĩ kanitha-inĩ.
Marĩtwa nĩ Reverend Mwaura na kuma itura rĩa Maĩ Mahiũ kũrĩa kwagĩire na mũtino mweri 29 mweri wena wa Maĩ. Nĩ ngoretwo tũgĩũka haha, mũkoretwo mũtũnyitĩrĩire ũhoro-inĩ ũcio wa gũtũmĩrĩria, ũhoro-inĩ wa kũgũra gwa gwaka na ũnĩ gwaka tũraka. Koguo Ngai amũrathime nĩ tondũ hera thabarĩ tũthiĩte, na nĩ njĩtĩkĩtie o tũrĩa ndamũria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ no mũrathiĩ na mbere na gũtũhoera, nĩ tondũ rĩu kuma niĩ mũtumia ciana iria ciatigarire nĩ hĩndĩ twĩ stage ya reality, rĩu maũndũ nĩ mahapenire. Koguo no tũrabatara mahoya maritũ mũno makĩria, kana nĩ tũrabatara kũnyitirwo nginya na mahoya nigetha ngoro citũ ithiĩ na mbere na kũũmĩrĩria, na Ngai nĩ ekũmũrathima nĩ tondũ ũrĩa mũthiĩte na mbere na gũtũnyitĩra. Tondũ ti hahũthũ gũkia mũthenya ũmwe ũgakorwo nĩ wa lose family ana na nĩ wa lose property, kĩrĩa gĩothe uma nakĩo watuĩka rĩu wĩ mũhoi na uma mũheani, ti hahũthũ. No nĩ ndetĩkia through mahoya manyu na through ũnyitĩrĩri wanyu nĩ tũkũrũgama rĩngĩ, na Ngai nĩ ekũmũrathima mũgĩthiĩ na mbere kũhũthĩka gũtũrũgamia. Ngai amwĩke wega. Karibuni sana. Right. Thank you so much. Na Alfred, karibu sana. Asante sana. Yes. Glad to be here, viewers. It's always a privilege. All right. Asanteni sana. Good. Jana tulikuwa na wewe Konza, and we are so happy for the progress of the city. Yeah. Najua tutaguza kidogo. Najua producer ako na clips za haya maneno yote. Lakini kabla ya hayo, mundu yote kuonete Konza to neguete negutariria. Hena clips ko haririirie o ru ntuko to guthakira, but before then jabe gucokia kuria mwena wa Maĩ Mahiũ na nitukwamite andu a Ngai ha riu ni kwama ndikuga twi weru-ini no nitukwamite no nitutuke no tutongoretie ngimaka na nyebe njokerie ngatho mutumia uria wa sponsor kana gake kamwe gaka karĩa gakuĩtwo nĩ maĩ mũirĩtu wĩtagwo Gathoni nĩ araingĩrire cukuru kũrĩa Rift Valley Institute of Business Studies mweri 3 September kũrĩa Naikuru. Koguo God bless you so much we wa sponsor kairitu kau rĩu nĩ gegũthoma ndecirika gũthoma care giving course mũndũ mwana rutĩirwo gũthomithia mĩaka ĩrĩa gũkorwo kũ rĩu ngatho nyingĩ mũno makĩria ndiramenyithio twĩna thirĩ twĩna thirĩ wa indo iria ikuĩtwo. Ona hena hupi nayo nĩ ngiri 200, mĩcumarĩ ya ciringi 400, plywood cia ngiri, curtain disc cia 400, cuma cia D18, cia 5820, gathirĩ na 30 bags of cement. Gathirĩ karoka ngiri 46 na 970 kau nĩ gathirĩ. Koguo ĩkorwo hau na no tũrĩhĩre gathirĩ kau ka ngiri 46 na 970 ndĩreciria ihinda nĩ rĩaku. No uge gathirĩ kau nĩ ũkũrĩha gothe kana ũrĩhe nuthu kana ũkarĩhe quarter. Koguo no batare mũndũ ũmwe kana erĩ kana atatũ matũrĩhĩre gathirĩ kau nĩgetha tũthiĩ na mbere na gwaka. Mũtungatĩri ũyũ ngwĩciria mũraririkana tũgĩtarĩria wega tũkoretwo gathabarĩ-inĩ ga gwaka mũciĩ ũcio na nĩ tũkoretwo na challenge nene mũno ya network. Tũtihotaga gũthiĩra live site-inĩ na macini citũ nĩ ũndũ wa network ĩrĩa ĩ site. Nĩtũgũrire ka gadget keo karetwo Starlink. Ndĩrenda gũthiĩ gweka test mũthenya wa rũciũ tuone kana gakahota gũthiĩra live hau tu no gatũhũthĩrie wĩra mũingĩ mũno nĩ tondũ site ĩyo ĩrũgamĩte nĩ ũndũ wa kiugo network. We na wĩ haha he indo nyingĩ tũbataire thĩinĩ wa site ĩyo. Ta rĩu nĩ tũbataire kũrĩha gathirĩ gaka gatigarĩte na tondũ wĩ hau mabiũ na ngiri 46 na 970 either no hote gũtũrĩhĩra ciothe kana ũtũrĩhĩre nuthu kana ũtũrĩhĩre quarter. Ndũgĩtwĩrĩre tuo haha na Ngai nĩ agũkũrathima. We nawe ũkũigua atĩ gathirĩ kau no hote kũheana ngiri 5 kanyihanyihe ngiri 10 ngiri 20 no ũtũteithĩrĩrie nĩgetha kahote kũnyihanyiha tũtige gũkorwo na mathirĩ maingĩ na ona engineer no ekũhũrĩire thimũ Njira Saturday nĩ enda tũmuongerere ngiri 100. Rĩu angĩkorwo wĩ hau na no hote gũtũrĩhĩra engineer by Saturday enda ciringi ngiri 100 rĩmwe. Weko we hau na no hote gũtũrĩhĩra ciringi ngiri 100 no tũgũcokerie ngatho nyingĩ mũno. Ona ũngĩigua nĩ andũ erĩ mekwĩrutĩra mũndũ 50-50 kana ana mũndũ ngiri 25-25 ndũke inbox yakwa ũnjĩre Barothi nĩ ngwĩrutĩra. Ona gathirĩ kau maithe no ũke inbox ũnjĩre Barothi mũndũ reke ndugamĩre gathirĩ kau tondũ nĩ njũĩ kũrĩ andũ Ngai arathimĩte
na mahota gukua mirigo yo na njira nene koguo ngiko no uhote gwika uguo ukatu inbox ujire ndo cio na nigucokia ngatho twina gathire kau ka 46 na 970 na engineer muthenya wa Saturday ni arabatara ciringi 1,100 until now tutiyo kuri ikoima tutiwi no ni turamenya Ngai no tutongoretie na no menya hemo uguo no gwe tuwi no ni no ndiramenya he mundu kuhutio koje thicio cia engineer tutiyo ni ndiyo kuri igoima no anjirie ni arabatara 1,100 by Saturday to niguo ari haga andu a wira ni twakorwo wi hauma na ndari oguo waigua niwe ndirera mama cirekererie no ko nicio cigutuma we ume weru-ini who knows by the way you never know no ko mundu guturihira gathire gaka acomoke weru-ini weru-ini no wa mithemba mingi kwi mundu ena mbeca no ni murwaru kuri ungiti murwaru no ndena mbia uguo weru-ini no wa mithemba mingi koguo icio ni indo very urgent girisho 46 na 970 thiri uria tukombete na girisho igana cia engineer it is very urgent and we don't know uria gugwekeka nigetha cionekane umane ati na mbeo ndekira hau uka inbox ya ikoni uraiguitheka bio no uhote gukua murigo ucio ingithie page ya keri ndina indo ndariro ha nyingi muno cia roofing kwina 100 pieces cia mafati gauge 30 iroka 165 cia mafati uguo ngigwo ni gutugurira piece 10 cia mafati piece 20 cia mafati piece 30 kana 50 cia mafati wakamire tuthiete muthenya wa rucio no utwire na niguhera namba ya mutungatiri ona i house screen ine 0724 511057 0724 511057 na thengio kuri ale mato supportete kumare twari haha muthenya wa Tuesday ndu supportetwo ni andu iganona ni imwe session igutumeire koguo na bendo 0724 511057 hena tuindo tuingi muno twi haha twa indo iria cibataire gukorwo iki facilitated nigetha tuhote gwikira turathi tuhote gwikira mabati tondu hena bao cia Cyprus cia grade 8 that is 55 1600 feet na fiti money 55 shillings. We have Cyprus ya 2300 feet ya giri 44 3 by giri gana rimwe na magana meri piece 44. We have facial board ya giri 25, twina mishumari ya giri kenda, hooping iron ya giri 3, a packet of steel nail 250, mishumari ya kilo 5 giri imwe, 50 kgs roofing nails 12,500, 10 packets rubber washers 1,500 na transport giri 18. Ugithikiriria indo iria ciina goro hau ta makano mabati na bao indo ici ingi ni indo mundu angirutira hena kindu kia giri 25 giri kenda kia giri 3 kia giri 1 kia giri 12 na 500 kia giri 1 na 500 na transport ya shiringi giri 18. Kugu ngigwa gatagate ga icio ndagweta he kindu ngienda kwirutira Ngai ni agukurathima ndiragweta uguo tondu ni njui kuri andu meha mangihota gukua murigo tutegutie twika fundraising kana fundraive haha ko wi hau no igwa he kindu ndiragweta na ni uyu ngikiheana ndungihara na ni uyu ngikiheana ndungigwa rito ucio itikira kuheana hena dirisha hena ya giri 46 na magana manana hena ya giri 8 hena ya giri 21 hena ya giri 10 ya giri 52 hena ya giri 5 hena ya giri 7 hena ya ichine sales and then we have grills cia giri 10 hena painting and decorating giri 18 na magana meri no ucagure kimwe kia indo icio na Ngai ni agukurathima ugika uguo Gopu network yakwa iri okuo producer. Okay, iri okuo sawa. Musira ni mwana wakwa. Hena mirango. Na mirango tutie turagura. Tigo iria twahetwo mwe na main gate. Koguo hena murango wa giri 34, hena Cyprus Tiba 3200, Cyprus Tiba 40 mm by 15 mm, giri 750. We have kidu 4300 hemirango hena flash doors giri 40. We have a panel door ni na ya giri 35 ni giri 140. Metal door steel double one 25,000. Metal door 24,000. Hena kidu kia giri 11 kia mirango hena level motis lock giri 28. We have rubber door giri 3 na painting coating and decorating giri 29.
icio nĩcio indo iria ndĩnacio haha. Angĩkorwo he kĩndũ waigua ũngĩrutĩra, ndĩreciria no ũhũthĩre namba ĩyo ĩ hau screen-inĩ ya mũtungatĩri, kana ũke inbox ya namba ĩyo yakwa ũnjĩre kĩrĩa ũkwenda kwĩrutĩra, kana we ũraigua biũ ndũngĩhota gũkua mũrigo wa kĩndũ kĩnene, ũkorwo hihi wĩna 1,000 kana 2,000 no ũtũme hau na Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Mũthenya wa rũciũ tũgakorwo site na tũgakorwo tũgĩthiĩ live, na tũrathiĩ gũtesti gadget ya gũtũreka nĩ hota gũtũteithia na network nĩgetha tũhote kũrekereria mwaka ũcio tũgĩthiĩ live site-inĩ. Ngai akũrathime ũkĩrutĩra, tondũ nĩ njũĩ harĩ mũndũ ũgũkua mũrigo wa indo imwe ndagweta haha, na Ngai akũrathime ũgĩka ũguo. No ambĩrĩrie kwĩrutĩra thaa ici, no ũtũme 1,500, 2,000 kĩrĩa Ngai egũkũhotithia, na mbere ũkũhũthĩra nĩ 0724511057. Ĩkũruta Steven Mwaura wa Kang'ũ. No ĩkũnĩigua wĩna mũrigo ũngĩkua mũnenanene, ndũ tũtikũhingĩrĩirie, ĩtĩkĩra tũgũtwĩrĩra haha na Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Wow, ndĩrenda twambe tucoke mwena ũrĩa ũngĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Alfred. Mũthenya ĩno tũrarĩ kũrĩa site na he video ĩrarekereirio nĩ Alex Chamwada, video mwaki mũno ĩronania ũrĩa Konza gũikaire, na nĩngwenda producer atwĩre nĩkĩ kĩrakwo Konza by the way. Twĩrwo nĩkĩ kĩu kĩrakwo Konza, tondũ andũ aingĩ matimenyaga Konza nĩ ndũ ĩyo by the way. What is Konza by the way? Nĩkĩ tũrakĩrwo kũrĩa Konza, na tũnjũ producer na video no atwĩre nĩkĩ kĩu kĩrakwo Konza, andũ mambe mamenye exactly nĩkĩ gĩthiaga na mbere, tondũ he andũ matigũraga tũ matiũĩ Konza nĩ ndũ, matiũĩ nĩkĩ gĩthiaga na mbere. Producer tatwĩre nĩkĩ kĩu kĩrakwo kũrĩa mwena wa Konza. We are building Africa's smartest city. After it is Africa's smartest city, it's going to stand head and shoulders with the rest of the world. So many people in the diaspora sometimes wonder, if I go back home or if I invest back in Kenya, how do I tackle the challenges that come with that? So what we are saying is that Konza has been able to tackle all that. We have a one-stop shop that is able to handhold all our investors through the processes of registration, through dealing with other government agencies, through getting the required licenses, and really just being there to hold your hand. So you don't feel that because I'm away or I've been away for a while, I might not know the lay of the land. We are here to do that. And this facility is available for all of Konza's investors. So diaspora really has a role to play. A lot of times we find that our people, when they went out there, were exposed, to new technologies, new ways of doing things, new ethics of work, and new styles of doing things. These are things that they can be able to bring back home and leverage on the progress that we've been making as a country while they have been away. In Konza, we are developing a sustainable smart city and an innovation ecosystem that will contribute to Kenya's knowledge economy. We intend to be a leading global technopolis and innovation hub. Konza Technopolis is at the forefront of digital transformation of our country, and therefore we have laid sufficient basic infrastructure in as far as road network is concerned, the streetscape, the utilities, water, sewer management system, solid waste management system, electrical network, and all the amenities that investors would require in a technopolis like this one. Kũrĩa mwena wa Konza, na by the way gũtigũkorwo na kĩmbo icuĩte gũkũ igũrũ atĩ kĩmbo ũrĩa ũthiaga Nairobi akora kĩmbo nĩ ĩgũira bara, inyuothe mũkamba kũhũmũka hau mũthimĩre mũmenye rĩeherio thaa cigana, maũndũ macio gũtigũkorwo. Na actually ona nginya wa ici muona cia thitima icuhĩte kũndũ guothe, cia internet nĩ igũire, maũndũ macio gũtigũkorwo mwĩkora gũkũ. Na actually nginya ũhoro wĩgiĩ recycling mena system modernized, ati garbage collection yao tũnyamũ tũu maigĩte rĩ, tũrita bins rĩ, ciaihũra he mũndũ ũroka akahihinya akanotify kũrĩa headquarter yacio, nao me headquarter matiroima, he harĩa marahihinya, ciothe igathiĩ ciĩgaĩte cigacemania headquarter igekwo recycling, na maũndũ mangĩ marathiĩ na mbere kũu. Koguo ũhoro wĩgiĩ garbage collection nĩ ũhoro marorete na njĩra nene. Ako nĩ ũhoro wĩgiĩ maĩ, ũngĩthikĩrĩria video nĩ ũkũigua hena system cia treatment
mena machine cia hinya muno kuria cia uko igitiriti mai na kuricycle mai ku ni uko indo nyingi kuria itirora tondu riu menye area ni technology city koguo no nginya maundu maingi makoro indo nyingi itirora iratuika recycled back guku kwina nginya tu no wigire ure guku ni raithi kura by the way hena kuria urahinya wora ukoma ndi hanai tajira igerire ku kana gucokatia this actually this is the smartest city in Africa. Na yakitwo na model ya mafurita kuria Dubai. Ndireki kumenya kwina smart city nyingi muno makeria thiini wa thi. So Kenya ni ingira ifuku-ini ria mafururi maria makite smart city. Again, akoni uhoro wa security kwina nyamwire to command center. Wikuigwa ni command center. It means dikano igua he my estate thiini wa Nairobi. Uhinya ngagero nyumba ku mwana ngihinya by mistake police cihora nja gwaku cikia niki ni what uriku gugu ukona system ta icio akone thima mwaki within short period of time ndio ni system iria mekirite guku thi cia kuhoria mwaki iractivatewo office kahihinyo kuguo akone horo wa kuhoria mwaki na maundu megie security na maundu maroretwo na njira nene muno makirie ndika producer na to video tu nigetha ututhakire hanini. Okay, this building here is what you call an electrical cabin. As indicate this being a smart city, what we've said is we don't want to have power lines going across the city. If you can see, there are no power lines here. Everything is underground. With this electrical cabin, you have got 2 transformers in there, and then they feed to the different parcels around the city. The wastewater that will be collected at the water reclamation facility will come from all the city buildings, basically the residential areas, the offices, and in the residential we expect not only collect the grey water and the black water, we also expect to collect sewer from the kitchen, the washrooms, the toilets, all that will all be combined and brought here for treatment. We also note that in the city there are about 4 bunds. There is a sewer that will be coming from specialist institutions like hospitals, like light industrial areas. We're able to extract 99% of the water to WHO potable standards. The other 1% that remains, of course, will be recycled into the system again, and within the 24-hour cycle we should be able to get 100% of the water treated. This smart city, what we've designed is a unique system which is vacuum controlled. So we do waste segregation at source. And as you can see, we have 4 receptacles for each different types of waste. Okay. So we have like paper, plastic, cardboard, and mixed waste, organic waste. And then here we have a venting system. You can also do it manually if you have, if you do not have a lot of garbage in your hand. Like if you're working with waste paper, place it in there and release it. Okay. Now, as it loads, it releases it into a collection facility at the bottom. Okay. You can't see it right now. And then once this garbage can is full, there's a switch here, electronic signal, that is linked to a control room that shows that this garbage point is full of, say, paper or plastic, or, as you said, mixed waste. Okay. So at the control room, which we will get to see, the operator is then able to start up the system, which then opens a valve beneath where we're standing, underground, and there's a pipeline network which is about 1.5 kilometers away. So it sucks all the garbage to a central repository, which we will get to see. Remember what we saw out there? We've run the system. This is the receipt. Yes, you also have a button if you are lost or if you're stranded somewhere and you want to call for help. You press the button and somebody in the Intelligence Operations Center would then respond to your call. It could be you walk and then you tripped, you fell, you sprained your ankle. Just press a button and then you get help. Help comes quickly. So this is a kind of quality of life we want to provide for the residents of this city. We also have Public Safety Center, which is a state-of-the-art security command center, which will be able to provide surveillance of the Technopolis. It also hosts the fire station,
that will provide emergency services to the residents, and also the patrol, the security, the police center that will ensure that security of the Technopolis is enhanced. We also have the conference facility, which is almost completing, and this will provide us with a convention that will be able to house almost 1,000 guests at a time, and it will be linked to a hotel that will provide also the accommodation services for the delegates who will come to attend conference at the Technopolis. Wow, twacokererio rĩngĩ ndĩna video nyingĩ mũno ingĩenda wone, no link yo twĩ nayo koguo ngĩũka inbox nĩ tũgũtũmĩra ũge inbox ya 0798008008 no nĩngwenda tũhutĩrio ha university ya Open University na Njira University na Christ University tũrĩkĩrĩrie na hau nĩgetha we ũraigithia buroti na ithuĩ tũkũrehagĩra ũhoro ũyũ nĩgetha ũmenye. He andũ makwĩra Konza ndĩrĩ yambia, he andũ tũmagĩrwo site magathi makwĩra niĩ mami kũu gũtirĩ kũndũ ona gũgĩakwo. Andũ acio nĩ PR makoragwo nayo, nĩkĩo tũreka ũũ nĩgetha wewe riwo nĩ PR ũkĩrwo nĩ project ite ya mbere ya kerĩ ya gatatũ ya kana ya gatatu ya gatandatũ. Amen. Kwari fair kũhetũkwo nĩ project icio ciothe. You need to be keen. Haya tũrĩkĩrie nayo nĩgetha tũrĩkia. First, Njira is all about nurturing innovators. So that's our motto. And for the last 10 to 12 years, we've been nurturing innovators in our Nairobi campus. But as far back as 2014, we expressed interest to come to Konza. By that time, there was nothing here in Konza. It was just an idea. But come last year, we came and we found really Konza has taken off. And a lot of things have happened within Konza Technopolis. So it was a natural site for us to come to, because Konza is a smart city. It's all about innovations, and Njira is all about innovations. So where we are now, we are just setting up our first block. So we'll do the campus in phases, 3 phases actually. So we're doing phase 1, which will take about 8 months. Then we're going to set up our main tuition buildings next to this in another 1 to 2 years. And within about 5 years, we expect to have completed. We are looking into the future of Konza, where the technology companies will find a home here. We are looking at a home of like-minded business, the business of technology integration, providing the highest levels of services online and otherwise to the world, and the Open University will therefore partner with those institutions for our students who want to quickly get internship and opportunities to cement their skills, and also a way of creating an avenue for employment for our students to the technology companies which will be here. Being a government institution also, we are allowed to enter into investment agreements with private sector through the laid down procedures under the public-private partnership. So this is also something that is open for discussion and available that somebody can be able to take up. So if you have an investment idea that you feel that we can be able to co-create together, our doors are open. Tũgĩcokereria ngwĩci tũgũkinya hau icio cia Konza, no wega gũkũririkania atĩ tũkĩna project iretwo Zion City Konza ĩrĩ ndagĩka 5 tu kuma harĩa project ĩno ĩrĩ. Just 5 minutes. Tunakwendelea 690,000 cash, 750,000 installment, a deposit of 100k, icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 6 na mũndũ wa cash ũrarĩha na mweri mũgima. The correction inclusive of title deed nĩtũirigĩte tũgekĩra beacons na tũgatema bara. Old Mombasa Road ĩrĩ just 500 meters kuma haha. Barabara ya gũthiĩ na Machakos ya Katumani 1.5 kilometers from here, and then from current Mombasa Road is about 3 to 4 minutes depending na barabara yokugera gatagati ya Katana neno wengi. So Zion City Konza inakungoja.
thank you kwa wale tuliambia jana tukatumia link na wakakuja immediately. Si wewe umeona aje? Unajua uko dhayo. By the hapo mahali unajua sasa nilikuwa na shuhuda. Wewe juu hatu kuingia ndani sasa, at least umejionea ndani. Sasa sasa nikaa niko ndani. That is it. So imagine hivyo ndio kuko we were talking about Open University of Kenya. Sasa KAIST University administration block, it is very nice. As you producer kama kuna picha, yaani ukiona administration block unaona kweli ni university. Na sasa tutaanza kuongea kuhusu Riara University. Umesikia wameingia ground. So these are just the first universities kuingia hapa. So very soon utapata almost kila university iko na branch hapa. Believe you me, we know Kenya. We will hear international schools zimeanza kuingia hapa na sisi tuko hapa nje. I mean, ukiwa nje, si kama uko ndani. This kwanza walisema ukisikiza hiyo video yote, because tumekata 2 clips, ina host 250,000 people wenye watakuwa naishi hapo Konza City. So you can imagine watu wote wazitosha hapo. Wengine wanafanya biashara wanakuja kukaa nje. Wakikuja kukaa nje ni nani watawahost? Si sisi. Bas, fanya hesabu yako. 690k, that is cash installment, 750 with a deposit of 100k. Hizo zingine ulipe na 6 months. Na ni vizuri ujue kwamba we have fenced na tumeweka beacons na tumekata barabara. So take advantage. Size ni 50 by 100 as usual. So take advantage of this project, Zion City Konza. This is our last project kuuza chini ya 1M. In fact, hii video kama ingekuwa imetoka kabla tuanze kuuza, basi hatungeuza chini ya 1M. It's only that tushasema, so we have no choice. Lazima iishe. So take advantage. Chukua namba 0798-008-008, 0798-008-008 ama 0706-002338. If you need any clarification, kindly please reach me out and I will help you to understand everything about this project. Alfred, kuna kitu ungetaka kuongezea kabla tutoke hapo? Kile kitu kimepangwa vizuri na Alex. Unajua vitu zingine they speak for themselves. Because we've done it for so long, but of course now it's been done very well. So you can see from when we started 3 years ago to where it is, you can see the progress. So unaona tu yani everything is very coming up as it was expected. So thank you for those of course already have invested with us. Now of course wasianga, but the Bible says the utakuwa vindicated. That video does. Tulikuwa tunasema kitu na it was the truth. So we are very happy for early investors sana, because wengine waliingia na fear, not knowing what will happen, but now wameona. Watu wengi sana wameniita kuniambia I think when Rev amesema God will guide you, or you guide yourself, or friends will guide you. I think we were part of that. Friends guided you. Asante sana. Good, thank you so much. Namba zetu ziko hapo 0798-008-008 ama 0706-002338. Kitu moja nitakwambia, I'm a member. So become one. Saa hizi tunakuitisha tu deposit of 100k. Please harakisha. Sawa sawa? Harakisha. I mean, usipowatch hiyo link yote ama hiyo video yote, tumekuchezea tu clips kiasi tu. Si ukuje tu inbox tukurushie link. You watch the whole video. My friend, utasikia, yani unafaa by the way, you need Konza more than it needs you. You need Konza. So harakisha. Mimi sina kitu kingine nitaongeza. Konza inajiuza yenyewe. So please hurry up upate nafasi ya kupata plot hapo. And then it's actually cheap. We're talking of 690. So please hurry up. Good. Leo dekireli na motugateli. Actually walinunua Konza na unaona nini, tulinunua Konza na Faith. You know why? Because by then hatuko tunaweza kuingia ndani tuwaonyeshe. Walinunua kwa kusikia, si kwa kuona. Unajua hapa imani ni muhimu. By the way, hapa Mkristo imani ni muhimu. Walinunua kwa kusikia, sio kuona.
Sasa ndio wameanza kuona matokeo. Sasa wale hawakununua, anyway, there's this project for you. So ikiisha, expect sasa tunarudi huko kwa over 1M. Hata mna bahati tulipata hii project. Yes, you guys are very lucky. So dekelie na Reverend Mwaura, juge atiri rucio ndo wako twi live, no wega juge mundu wothe ungihota gukua murigo wa project ino no ke inbox yako ni juge andu tanina uguga inbox guti ndungiaga kaundu ungika ha hena ginya kaundu ka 10,000 hena ga 24 Janet na aria ngiri ona kwa kina America na ani Kimani Regina ona dije kwa tondu we utiri hindu utokaga. So please, I know ndungiaga kindu ungihota kwirutira haha na tu nijui ona he muthuri murata wako wetagwo Kimani urerutire na akindumira 10,000 na aria ngiothe makoretwo magituma Ngai witũ mũrathime muno. Ha hena kindu kia mundu o wothe nginya we araigua aruthithie kindu kingetiga 200 hena kindu kia 200 micumari kilo 1. Ta imagine hena kindu kia mundu o wothe urenda kwirutira haha ni ngoro wirutira na ngoro yaku. Turikie nyumba ino tunengere mutungatiri nigetha muturire wake hote guthie na mbere. Hena kindu kia 1,500 hena kindu kia 1000 hena kindu kia 3,000 hena kindu kia 9,000 urenda kujira bibi haha hatiri mundu ina 9,000 urenda kujira haha hatiri mundu ina shiringi 250 cia 1 packet of steel nail urenda kujira haha hatiri mundu ina 3,000 cia hooping iron 9,000 25 18 cia material transport akone ta dirisha na dirisha 21 ya 10,000 5,000 7,000 10,000 haha ngumutuma inbox yakwa njira ni ukwirutira kimwe gia ici na hari kirathimo kinene kihithitwo thiini wa nyumba ino andu ingi matarona ni njui uguo hena kirathimo kinene kihithitwo thiini wa nyumba ino andu ingi matarona ani ngwenda wone kwambiriria riu hena mirango no gene kurutira murango umwe no gene kurutira dirisha imwe regardless of the price. Hena mafati ifati rimwe ni 1,350 no uge farothi ona nguheana ifati rimwe ekeheane mafati 10 rekeheane mafati 20 turekie nyumba ino andu Ngai tuthingike makio ni network muno ito no andu turabatara no wae makiri haha koguo ni jitu gako live ku no tundu ni njui haha hena andu kina Karen ni njui ni urahurie kunjuria tukinyetie ku na aria giothe please uka inbox yakwa na ujire ni ukwirutira na Ngai ni agukurathima. 0724511057 niyo namba ĩrĩa nayo kuhuthira gukorwo gituma kiria Ngai witũ gukuhotithia ni wajira ni ukwirutira nayo namba ĩyo ukatuma kiu urerutira nakio na Ngai ni agukurathima ugeka uguo. Tukurikiria hau rithe mwana ndagika 9 mathaa ma Kenya. God bless you so much. Ndikaheka undu kuongerera na hemo ngicokeria ngatho. Njokie ngatho muno makiria hwaini wa muthenya umuthi mwiroreri wa Baruthi TV ni ure muthiite na mbere na gutunyitirira na inyitira ria magegania ni mamwiritu ucio cukuru ni murigo urari muritu na ruwe cukuru ni arathoma. Njokie ngatho kuri andu matwiriire mabati 40 Baruthi. Yes. Riu tigutwirira methito itu. Wow. Already ni magurite na makaneana. Very good. Kuri andu maugire ni mekondiru no horo wa mai na ni mambitie already kwenja mai. Heru ira bakumudrira mai. Ni mekwenja mai na magituma mundu wa guthima na magithimwo na ni kwenja marenjwo. Wow. So njokie ngatho. Wira matatu hamwe. Njokie ngatho tondu ni mani tukamukira ngirira ni kure tukiamukira. Na ni gututeithiriria kana ni tuteithiririe tondu rento ni narire thimiti nyingi muno na ciuma na ki koguo njuge mwiroreri Ngai akurathime muno makiria na toguo Baruthi arauga ni kuri na kirathimo ni tondu ni ngoretwo ngigwa testimony cia andu amwe ringi marekondu akaigua ngoretwo ngihorireria undu uyu no muthenya ura ndekire uguo ri tondu wagurire matangire ndakwirire akoretwo agicaria wira but immediately muthenya uria atumire mbia cia matangi ugituika wira no wahinguka koguo ni wira wa Ngai na ni tuwi ni kuri na kirathimo Ngai akurathime ugithina mbere na kwihaririria guthina mbere na gutunyitirira tuna
brother haha tunyitirie muno makiria. Mungu akubariki sana kwa yote ambayo umejitolea. Brother Kefa, Bwana akubariki sana tondu ithuothe tukoretwo twi wira-ini uyu na ni njui mwisho no tukaina rwimbo rwo goci twi hamwe. So Ngai amurathime na turathime twi hamwe ithuothe. Amen. Good. David ni gwenda riri tuhoera project ino. Yes. O tukithiaga na mbere. Tondu njui gukirio na thu nyingi rwo kuri andu matendaga maundu macio mathie na mbere na ndukariganirwo andu aingi mario no makwamite andu aingi matire mahota gutwo thirikari ndironeka ne gicirio rocio kono gatwathia tukihoeragira undu uyu nigetha utie kuona tumihinga tuingie network no ya mwathani tutire na ngaja nawe ni tu uria wikaga guti undu wambagiriria muthamaki ugakwama ni tumenya maundu mothe ni marikagirira wega ni turenda kurikana muthamaki mundu wothe wahutirio ni undu wokire mwathani na mbere kumagiria ngoro cia ona muthamaki kwina ngino matayo magakatia ona muthamaki matiwe mekobereria madika no meke maundu mega ni tu baba ndutiganagiria andu aku ni uguthi na mbere kumahe kindu githe marabatara ona komatomane na njira nene mwathani gatano wa project ino ya referent ndatomenya muthamaki ni ajiriria wega na ru muthamaki rarikirira no kuingira gatagati ni twakirie mibango yothe ya mucukani ni twakirie meri yothe ngerio mugaru mwathani ikundi ciothe itagirie twacihurunja twatagatha muthamaki favor yaku twandikane na kindu githe kirabatarania kana mbeca muthamaki kana indo cia kurikia mwathani we no woheanaga ni guciheana nigetha thina mbere gutiona kombario baba no twerekereria igure maundu mothe wegocithie na mwathani twandikire ya kafa igure undu othe tureka twatagatha utire confusion kuingirira kama muthamaki ni icio ona ereko no baba ukwe na breakthrough na njira maigania thiini wa rĩtwa Yesu Kristo hoya ona twitikia. Amen. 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 So tukurikiria hau. God bless you so much. Mugia na mahinda mega. Amen. Thutha wa ihinda rĩa mwaka mugima rĩa kũhurũka rĩu, Hekalu Properties Limited nĩ tũkũmathĩire rĩngĩ tũrakũrugũrĩria itũũra rĩa riri rĩtarĩ na goro o gũkũ Konza. Karibu thĩinĩ wa Zion City Konza, no ndagĩka 45 kuma JKIA, ithaa rĩmwe kuma Nairobi CBD na ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Broti nĩ cia 50 by 100 na turakwenderia thogora wa 690 cash na 750 na installment. Igĩrĩra deposit ya ciringi 100 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 na ndũkariganĩrwo thogora ũyũ nĩ inclusive of title deed. Gũtirĩ kũiguĩkana thogora ũngĩ ta ũyũ Konza ũrĩ ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Tũhũrĩre thimũ rĩu wĩgwatĩre gaburoti ka raithi Konza. Namba ni 0798 008 008 warie na Farodhi kana 0706 002338 warie na Alfred uria niwe CEO. Zion City Konza, itũũra rĩa riri rĩrĩa ũrareherwo ni Hekalu Properties Limited. Ũkai tũigithie Konza tũtonge hamwe. Gwa kahinda karaya matuko-inĩ mathiangu andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mametigagĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor, magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor enyorokio na ya kũle dockside na makĩona ta ya thakara, no maikaikara magĩciria nga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria, no marora floor ĩyo matiaiganĩrire. Nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terazo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwa thakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩrĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000.
Niũĩ taũni ya Matu nĩ ĩmwe ya taũni iria irakũra na gĩkĩro kĩnene Kenya. Kumanagia na wendo ũrĩa tũkwendete naguo, we ũigithagia na ithuĩ. Nĩ ũigĩrĩrĩki witũ gũgwethera handũ hega na handũ ũngĩkenerera. Rĩu nĩ tũrakũrehera Nisi Gardens Matu kuma gwa Villa Max Properties. Ĩno nĩ Project Prime ĩhutĩtie highway ya Garissa Road. Ndagĩka 20 kuma Matu Town na ndagĩka 12 kuma Kanyonyo Market. No ndagĩka 1 tu kuma gũthiĩ mũkawa mũnene wa Thatha Hill Resorts. Buroti ici cia 50 by 100 irĩ kũndũ kwĩna maĩ na thitima, macukuru no gitĩri nĩ mũgacĩrithie. Tũrakwenderia ciringi 400,000 ũrĩhe cash kwa ihinda rĩa mĩeri 5. Nisi Gardens Matu kuma gwa Villa Max Properties Limited.